no mutino uria ndari naguo umwari ni mundu ateithitio ni guka no akamurwo agatuika akorwo bishop bishop we ni twamenyanire nake niguo ngimwira atiri na niho baitho na ni mamenyanire na muthuri wakwa na agituika reke njuke kwanyu ndimuhoere tunange maundu mariku na twamurani uyu na muhiki uyu ukimugiaga kumbe mundu ena jembe ngerona kairetu kanini gathaka to ni kie gwika nona handu ha ukuhera kihiko kirugame tondu acokire kunjira thutha-ini ta makahoire kihurunjuke ngai na nikio ndakinyire handu ru ndiamburimire muthuri tondu ndioi uyu acokire kunjira nie ta makane ndirakwendete na ndonire mundurume ucio uria kuigite na mathina maria meku bara irio urahurana nacio cia maroho ngiona no ngurutire kuwi na ihoya ndabatire kirima-ini ngihinga ngira Ngai akuhe kiagago akute kihiko-ini kiu. Hello guys, how are you doing today? I hope you're doing good. Ni jitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi platform-ini ino na mitambo-ini ino Ngai atuhete na ngakwira wiigwe wi haria hagirire. Mbere nene itanagithie muno ngwenderie broti dinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing dina broti shimwe na wa matu handu twitaga Katutu Town Center na ningwendeirie broti ku Katutu ni njoya andu ni moyo uguo na ningwendeirie broti dimite phase 1 Katutu twamitaga Katutu Town View phase 1 na phase 2 na broti cio ndakwenderie ri kana mugundo uyu ndirakwenderia ri uri o hakuhi na broti icio na ngigutariria wega kana hindi ria ndagutaragiria hindi ingi ndakurithia atiriri Katutu ni tauni irandanduka na tauni iraneneha na mugundo uyu ndirakwenderia wi thini wa Katutu town no haria takinyite kuo uguo in future ri ni ugakora ati wagura broti tha ici wi ugakora wi thini wa Katutu town na ngakwira ati kundu ku broti ni cirathie ciambateire value na ihenya muno na ni wega witikire kuigithia na broti ici taru broti iria ndirakwenderia kwa ihinda-ini riri ndirakwenderia na bei very affordable shilingi 140 broti ya 50 by 100 na ni uheagwo mweke wa kuriha na kindu twitaga installment plan ukigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 ngakwira wihike muno ndukahitukwo ni mweke uyu kana ndukahitukwo ni broti ici tondu ndire na nyingi ndire na nini ndigitie so kindly aikorwo ni ukorwo we interested aikorwo ni ukwenda kuinvest na kambuni ya Tayari na kundu kure ni kundu kwega kwina mai kwina thitima indo ciothe iria cibataranagia wigithini wa migunda ciekuo na cirio hakuhi na bara kuma barabara-ini ya Rami no mita 400 matikinyite mita 500 just few meters from nini ona ndigwiciria nicikinyite mita 400 no handu hakuhi uguo handu ngikihiga ugutherami so ugenda uhoro makiria kana ungienda broti ici hura namba ino ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 wahura namba iyo mwaranirie na kamori na ngwirago nani no uhurire na 0724 33 13 0724 33 13 wenda gushera office tondu kambuni ya Tayari ni office ukaharia mwena wa Thika ukigira Thika ngwiraga hestage itago Gatitu waigirwo Gatitu hau he handu hakoragwo na petrol station ya Shell o hau na ni njoya ria moithika ni maramiona na wahituka Shell uthia ugakorenge ya Toto riu gatagati wa Shell na Toto he building wahituka Shell hanini he building itago Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ugukora office Tayari ku na nyingi ukikienda horo makiria kana wenda guka office wenda gutaririo ri nduhure na mbeo ndakuhe muthenya wa muthi ndina mugeni wa Njerera na ni arenda gucia rugano rwake na ithui ni ngwenda wikare hau nigetha tumuthikiririe na atumiririe tondu anjirire arenda gukumiriria andu aria maragerera maundu maritu ni undu wa maundu maria akoretwo akigerera kuma nini wake nginya hau akinyite njoke njuge ati ni nyendaga kuga ati maundu maria maguthi kwario kana rugano ruru rathi kuheanwo ucio ti murugamo wakwa nie ni murugamo wa mugeni wakwa etagwo Sara uguo ni murugamo wa Sara ti murugamo wa Simon K na ti murugamo wa mitambo eno rucio ngijuke ati ni heanaga kindu twitaga right of reply oikorwo hiwe hau na weigua ati rugano ruru ni rurakuhutia na no wende guka gushare party yaku ni twenda kuigua the other side of story
Uguo, feel free to call us on 0724333313. So karibu sana Sarah. Thank you. Mitambo-ini ino itu. Na nigukienda riu urore kamera ino kunyu ni producer nigetha ugithie eroreria aya. Okay. Na tucoke tuthie na mbere tuthikiririe rugano rwaku. Okay. Hi, My name is Saila. Nimetoka side za Nakuru. Mahali kunaitwa Kianjoya. Kianjoya. Yeah. Haya riu ndigwenda riu menye kuma guciarwo uri oreretwo. Maundu macio mothe. Kuma guciara gwakwa njereirwo Naikuru handu hetagwo Kianjoya. Na ndareretwo ni shosho na guka. Shosho wanyu na guka wanyu ni kimwanyu kariku? My mom hindi ona keri wira. Koguo no thutha wa ihinda after makindera ndakinya kirathi gya kana. Shosho ni atwikire wa kuhuruka. O wakinya class 4? Ndakinya class 4. Na muturire uria ndari naguo kou. Ndanyititwo tono ni ndakire mwana. Mami niwe wari last born. Koguo kiria giothe ingiendire ni ndaheagwo. Okay. Koguo ru ndakurite na muturire wa kiria ndenda ni nguheo. Then ni agicokiria kihuruka na my mom akinjoya. Okay. Tugithi nake Njoro. Kundu gwetagwo Igatoni. Nikuo twaikaraga. Na riria twakinyire kou, mami hindi no mamu oka kuhuruka, okaga kuga ni ona muthuri na ni ahika. No ru ni undu wa haha mamu wa huruka ndahotire gutariria. Ndiguo. Koguo riu no mathiko twekire na tugithie. Ngwihoka ni makiaririe na baba wa uthutha-ini. Magicoka tugithie. Twathie kuria reke tuge muturire ndwari muhuthu. Tondu my dad uria ndanyamukirire ta mwana wake. Ni hagire na ruthuro ruria itamenyete kianjiriria kiaguo kana hathiite atia. Haha amenete to ingiamwitire baba ni anjira ni ndukanjite baba. Niguo kwiraga thio gethe baba wanyu. Icio nicio ciugo iria njokagiria. No maundu maingi ni ekaga riria mami atari hakuhi. No riria mami e hakuhi akoragwo innocent. Riu ni hakinyire handu my dad akiuga agikorwo na muhiki ungi. Na makihikania. No maraikara nyumba yao kando na ya mam kando. No muhiki uyu ni okaga nyumba ya mam. Na nyumba ino ya mam tone yari na indoi nicio magayanire. My mom ndari maundu maingi koguo maita maingi ona ngiakurire ringi he nondu. Uguo mahikania na nginya mamu wanyu amenya ni kwahikanio. Ni mani amenya ni kwahikanio. No to ndendaga haro nyingi na niendaga thayu. Undu ucio ndarekire umu affect. Athire na mbere na mawira make. No muhiki uyu wokire ndokite na nia njega. Okite na nia ya guthukia. Na makiria ma muno ni anyonagira na kugeria mariere na muthuri uyu kwenda kunina. Tondu ninguririkana he hindi imwe after mamu ahuruka brother yake ni ahurukire na ni ndari na thimu. Mamu ati mamu after mamu okuhuruka itutiathie Njoro. After shosho wanyu uyu kurerete. After shosho kuhuruka. Twathie Njoro thutha wa kahinda thimu ya mami ni yahuru na ni ndoire. Ngiro ihito kwenda kwaria na mamu wanyu. Tondu brother ya mamu wanyu ni ahuruka. Undu ucio no ani affectire. Tondu mundu ucio ari part ya muturire wakwa. Uyu wa huruka. Na ni ndoete ta my dad. To ni anderete na hingo ciothe. Ni arugamaga nani. Second guko ni ndiragerera maruho maingi. Tondu stepdad ndanyamukirite na njira njega. Na kwina haro nyingi itari na gitumi kiiganu. Na ciugo nyingi ndito. Koguo rimwe ni ndekoraga ndithi tondu uria ndareretwo na wendo. Then haha woka ni woka wanyonia ruthuro. Riu nona handu ha ni hatwika maundu meri ni hajia kurito ato ni undu itaroi. We uramenyerete urari mwena wa rwendo? Nie ndirari mwena wa wendo. Ndirahuragwo muno na ni ndiraragirio. Riu wa mbere guku ndiraririo. Ni kuhurwo. Na maita maingi ringi ona ugakora haru iria ciekuo itire na gitumi kiiganu. Na ciakinya he my mamu gukagia na excuse nyingi. Yani uria ungihenania kaundu gutwike uyu niwe uma na mahitia. Riu undu ucio no akoragwo wi muritu no kani affect muno. No ndagicokire Ngai akindeithia.
ngithio ngurite Okay. haha ngurite mutumia ni anjirire muthenya umwe tuthie nake rui no my mamu na ndamenyire rugano ru mutumia uyu wahikio ni baba ni anjira tuthie nake rui okay riria twathire gutaha mai ndarugui ndamutahira muthungi wake ndamunengerai ni ngithi gutaha wakwa anguthire ngigwa ndemu rui rwa ndarugu haiya tondu arenda gukunina kaniki ngwihoke niyo yari plan yake na ni Ngai mwega ni ndenyitire githanji kiari hau hakigia mwanake wahotire kunduta na ngiinuka no ndainuka ni ndahurirwo tondu ni ngutigite mwana no ni uniwe unjitire njira ni tuthie koguo ni ndonaga uyu anjirite ni fatna nderitwo ndimuheage gitio koguo riu uyu hatiri undu angianjirire ndege na riu ni marehanaga iguru na mamu wanyu my mom ni ageragia gwithema muno uhoro wigi haranio cia mwena yothe tondu na my mom riu thina wari atiriri my mom angiarehire thina ni kuhuru haro yakoragwo wa mwena wake riu ni ageragia ku avoid muno handu he gukorwo na haro kana he kuginegeni o riothe koguo ni ageragia gwithema riu nangia korire hega thina orio ni he kuma thina agitaha gukira undu ucio akaweherera rita riake ri mutumia umena my dad nyumba ni mendirie iria makinjira ni nie ngurikira na ria iria gikombe kimwe then ndimanengere mbia na ngithi na ngikira iria riria na ngimarehera mbia no thutha wa ndagika mutumia wakiuga gwendete iria kibuyu kigima ningi ngirorehe mbia ni ndikire mbia tondu iria gikombe kimwe na nicio mbeca iria ndamunengera haiya na riu ni ugate wendie kibuyu kigima na uganyendirie kibuyu kigima undu ucio ni warehire thina tondu ndahurirwo haro na ndahurwo ni ndiui ngireheo karatathi ngirwo ni glucose no akurehera ni mutumia no mari na my dad hau akurehera niki ndero thie tigana na baba ni akuhura muno ina pore ke glucose ino no thiurire o hau kando ni ngireo innocent tonde mwana na hindi yo ndia kuranite glucose na dawa koguo ni ndoire glucose thie ngari haria thiete kuririra ngicemania na Randi Road akinjuria wathie ku ngimira ndero ni mamu thie haria ngari glucose mamu anyu riku mami munini akinjira hatikire na thina kari glucose iri kwino tebu nyone uthi kurora ni dawa ati ruguria ni akora ni dawa rugu Randi Road niwe wamenya ni dawa akinjira Ngai eno akiri dawa ngimira ni mamu anjira thingare glucose mamu anyu mwenyewe ngimira mamu ne gukore athire wira ndarikuo ni baba na mamu nini me muci hatikiri na thina ni tugicoke tugiuka kuingira tugicemania na my mom Randi Road akimwira atiriri ndacemania na mwari guoi ati aheo glucose athia kari ati my mom akimwira ati urauga ati ino atakiri glucose ona ni niguo ndamwira tukiingire mutumia ucio rioi ni anganire na kiuga ni ndina munengera nake my dad akimwira ati ni ona nguiguite athie kuria glucose ni ndaigua mukira na glucose ino atakiri glucose ino ikiri dawa my mom ndendaga rugano ruingi tondu amenyaga haru igucoka kurie riu ni ethemaga maundu maingi tondu ni endete thayu muno ndatindanire na rugano ruu rita riake my dad uyu nyumba na my mom uyu nake ndiu ni ati anjirite tukahingana hanini gacagaca-ini ici cia kuhingana my dad akinjira ni ndiranyarara mutumia wake riu hindi wigana atia ndio munini ngwihoka ndina miaka 10 no urathi thukuru no ndirathi thukuru no thukuru no ndiramithira mathina tondu gia kuru menya ni uraitirwo mamu anyu aratiga mamu atigaga pakira kila kindu muthee ucita ciothe rucini tondu mamu anyu athia wira tene mamu athia wira tene maga nyumba before thinacara mugatigwo na mzai koguo ngutigwo na mzai mzai nake ukirona niki ona kana ni akunjira citige hau umuthie
yani ekwanjia haro hapo but my mom ekuo na ni ndamwiraga my mom ndaumire anjitikitie okay wa mwira uria kurathi na mbere ndamwira uria kurathi mandaumire etikitie ona gaca tondu muthuri uyu riri nyumba na mam nyumba gutakiri uru okay na mwina thayu na arakwariri ona kiugo giki gia kunjira ndukananjite baba ndari akwira ndegukwira mam eho na ndegugutreat uru mam eho mugukorwo mwi sawa ni hinga okay no ne ndagithire na mbere ngigikura riu haha twi nyumba nguhoka ndingiririkana wega nikituranirie na mutumia tondu kayoka guku muraikara mutumia ni okaga muthenya kai mamu anyu atarikuo mam atarikuo no already mam ni amenyete tondu amenya nginya andu abroti no marikwira niguo haya gugikinya handu mami ni aramukora kuu riu nona afru mam ni arenda thayu tondu aramenya ni handahitia njarie haro ni onene tondu aro wagana ni haro tangiateithurirwo no kana no muthe haro yake ndungiateithurirwo tonyo ikaine niyo ikaine kwanja hitia nywe uguo haro irumi ndito irio mukurugaga ciothe akoya gathia gaita kiara mutingiria no kiria angenageria tondu ya irio gaita kioro kiara ni aramenya uria areka twana twake tutu ni tutikurarira tondu no makugia twana ni magire nginya twana okay twana twiri no undu bana ici ciana citu itikurarira no ni no ndarire na mamu no ararire inywe no murarenje mukihurwo ni heho no ciana ici itingirara koguo ni ndonaga atiriri ona haria mundu ni aramenya uria areka tono na ciana ici ni aramenya ni egucigurira keki na agoka na ithe ndakiendagia iria na agakorwo na iria koguo ni ekuhe ciana keki na iria na inyu hindi yo ni mufurugirwo ni muthire na irio ni ciitirwo kera riu no ikire wega uthio rumirire iyo cititwo ni ciekera ugwika atia haya tariu ni nyuma thukuru ndire ndiraria koguo ndoka ndi muhutu na tondu uraigwa muriruga thainya cio tuku no ni ndagikinyire handu ngirwo riu ndirenda uhe mukanda haha iguru no muthai ngioha mukanda akijira mukanda uyu ndirenda wikie ngingo hau thiini ucoke uguthe metheno yehere aya wi iguru muri atia kijia gukugutha haro nawe ni uria yukaga aru ni tonda amenyerete haro riu hakinyire handu riu ndire na guoya ucio ni ndamenyera mi undu ngimenyerio hakuhi o muthenya yukinya handu ukamenyera ngimura atia akijira ni ukuhaimba hau na wohe no ni tondio we ni atia mamenye uria wero niguo gugika eta himbire na ngioha no munyaka wa Ngai ngithi kuharukia agikorwo nake hakiri ciake itire kuri ni riu na morango mami ni aingira mamu ajuriri niki ureka iguru amwirire mone nda guturitwo maundu mothe ngumuonagia uria ringi angioha bunda toguo ngoragwo na muithikiri uria ngioherera kireti Ngai na mukwa mukwa we iguru amwirire ni sawa hatikiri na thina rugano rureke ruthire no my mom haria oneire ndawa undu ucio kumbe ni wanjirie kumu affect ni anjirie gwiciria keri haria onire uhetwo ndawa na nona ni randirudi no gwatwikire atiriri ni nyuma nayo okay koguo ni mangana no mam ni ayuririe aruta kumbia to mana unde ndakoragwo mbia waruta kumbia second ndukeno wathie wenderio ndawa wero ni ngurukuci ni iriku akiaga utheri ndacugurikire mami ndatindanagira nondu agikira akira thutha wa ihinda ni twagithire na mbere na muturire na ni undu wa ciugo cia tindaga akinjira ndukananjite baba na haro nyingi ni ndendire kumenya baba kuri ari kiria ndekite to ndari munini ndioi gwa baba no ni ndoiritwo riake koguo riu ndaco twathie ndithe bore andu mathia ringi mucii nie twathie na mai mam kwao to riu ni brother yake utigitwo kuo na baba wao twathie mucii ni ndendire kumenya makiria ni na mucene wako ngithi gwetha baba
Uria ndathi mwathi kwanyu gicagi twathire kwa mamu gicagi uthie gwetha baba na mucene wakwa ngicemania na kanda okay no ni mundu ndoi ti ati ni mundu itoi akinjira ati wanjira baba nywetagwo ng'ania na kwao ni ha ngimutariria ni ndamumenya okay ukatuthie unjire ni uri mbica yake acha ungimwona thaa ici no umuririkane ngimwira ndingimuririkana okay no ni no ritwa njui na kwao aikinjira ni sawa ukatuthie tugigithie twathie twakinya nyumba ni angarukire tondu mwathi gwake twathie gwake ni muthenya ru kani utu ni muthenya okay ona ni thaa 8 ni muthenya no uririkane atiriri kuria ndwana mundurume baba kuria huraga koguo menye ni thing'eng'anaga nake tori we handu ha kinyire riu ni ugwitetera umenye uri ugucomoka ure koguo riu menyaga kani kaundu ndamenyeri na ni mundu wari na hinya riu mwanake uyu twakinya nyumba gwake ni ekungaruka okay nduire ngwendete ni wambere umenye wendo ndiwe ni kuga atia njue kumena niguo tonderetwo haha na ruthuro wendo ni wathirire na wari wa ihinda-ini koguo miaka ĩrĩa yothe njikarĩte haha ni ya ruthuro njui riu koguo na thiini wa meciria makwa ndirona mundurume wothe ni muru na nyumba ciothe ni haro niguo ndiwe handu hegie thayo ndonaga tu no haro riu uyu riria akinjirire ingira ni ngwendete ngabiku wanjira atia ni rugano ruu no ruu kirio munini ndiari munene uguo nguhoka riu hindi o ndari 7 okay ndari 7 akinjira eke ngerie hanini na ndukere mundu okay ngimwira aca undu ucio ni ndio urenda gukoma nawe arenda gukoma nani okay na nie ndi innocent ona ndiwe kundu andu makomanagie okay by the way ni una mataro maingi ndimamenyeire TV-ini ugakora ringi Nigeria ici ukamenya guthiaga no mam ndari andu atumia aria muguikara thi akwire muiretu akinya kiwango giki ubatie guikara u ni tutire tuikara na my mam the hindi yo yothe ndoi ni mundu ingire ari na ume mwana kento agithie gwake ni hanire ni ekungaruka aya kongi gake harurukia ni ukuinama ngiri mundurume ongi guku ndakimenyeire haro ya mundurume koguo ni twanjie kung'eng'ana ithuothe ni twakihumire ndahotire kunilip no riu ekurikia horo iguru wau kurikia horo atia riu nona riu mundurume riu handu hakinyaga ruga ucio wa mukira riu ni ukuririfi no ndanakorwo no ndanahota kuingira maheni ni moru ndahotire tondu ni ndahotete kung'eng'ana nake na ti mundu ari ni mundu ari muceke ndari na hinya uguo nake uria twang'eng'anaga nake riki mundu kiaga ungite wega koguo uhari umenye ndiri ona haro yo no yakindeithia tuhanda hotire gwitetera okay thutha wa ihinda ni twagianire na my dad na ngiona riu ni ona thukuru ni kunema haha mwarikania no uyu aremwo ni guguthia atia riu undu uria wari fani aremwo ni ona ndierire mundu na thamiri ya baba na wendo wa baba uria ndathiite kumwetha naguo wakinyeire hau riu no kuma umire nie no kuma ndaumire na kumania na hau ngeigua riu ni ndakinya mwisho na ndikwenda kwaria na mundu ungi na ndikwenda na ndikumwetha riu ndadicidire ndirio hau nuona uguo ndauma haha ni ndathi gwetha wira wa nyumba aya riu nginya utige thukuru riu yo ni anogia tondu guku riu maundu ni maingihire morito ni maingihire mutumia uyu urehirwo nake no aranyingirira ni mundu nake angora huthira miti ni ari na miti ahuthagira riu itamenya kana ni wera ni arahuthira miti ahuthagira miti okay ni ari na tondu ni nguririkana he hindi imwe my mom ni akorire nguo ciake yohanitio yake na ya baba na miti na gatambaya gatune rungu rwuriri kai no ni makirutire na magicina but my mom ndari rugano na gacagacaine kau ni nguririkana hindi riu ni ndaumagara ni ndathie Nairobi no ni ndiamenyire atiriri thiku ciaku cingikorwo ci horu okay ona mundurume ukiaririthi iguru waku bata uhoro uria wingire okay no ugienda tondu waingirire ni waingirire thiku ciakwa citiari njega
Okay. No niĩ ndiamenyire tondu menye wa mbere ni mundu ndanahota gukoma nani uria kwendaga niguo niĩ ndagithire na ngiandikwo wira Nairobi thutha wa mieri 6 ni ngirigwo guku niki kuraibo ndenenehire na kiura wanyandikite tondu ari mundu mwega muno anjuririe atiriri nawe nguria yanjitaga miri nawe nguria niki ndeno yaku iraikara kinene-haga ngimwira ni to college ruria ndirarugira mwana otono na mwana ni kana ndaroraga niguo ndiranyua na ni njigua curu ni wararamagia nda no gutheka thekire akinjira no nda yaku kaine yakiaramio ni curu muno reke tuthie thibitari ni twagithire na ngithimo motino ndena ihuria mieri 6 ni ndirarora naku na kuria ndicoka riu akinjia ni ngwika uu ngukuhe mieri 2 uyu we 6 na wikare wa 7 winuke we 8 niguo wake ndogire mwana ku kwanyu riu ndambire kumuria atiri mwana agiagwo atia okaga atia riu handu hakinyaga riu wero ni urathi guciara uraciarana naku urambie mundu aciaraga atia nake ari mutumia mwega muno understanding ni andariirie guthia no na mundu agiaga nda atia agikindaririe na akinjuria ni uithe wa mwana ningi manita kithako na mundu rume hatire mundu rume ona direciria ndagikona imwe ona hakiri ciakwa ni ciathamire athekire akinjuria atiriri he mundu rume uri wa kwihutiriria hanini he mundu rume uri wa kwira ni akwendete na mugathi uri niguo ndacokirie memory no wanjikite uguo ngimwira Ngai ni he mwanake wa ngimutariria njira wa ucio niwe mwene yoho uhoro akonduri wathi hangi ni ndake inukire gikinya mucie riria ndonirwo utire kiugo githe na iguru gitagwetirwo no ne babani no inuka thutha wa inuka wina mieri igana ngwihoka hindi ndari na biari mieri 8 wari wa 8 ucio no undu uria bani ni mwiri ndwaturaga undu ngumenya riu ni ndainuka my mom riria nyonire ni kumaka makire tondu ni erigirwe kwanjia ku na ni amenyire ni kindoka gwika na ni hau ndaigira ni haro no nake mwenyewe ndamurehera haro niwe wamurehera haro na njira riku tono akuhurwo ni ndoka kuhurwo na akinjuriria ekuhurirwo haro yako ona ngwihoka haro yao nene ngwihoka yumaga hari ni no ti weri kuhitania ndionaga wenyewe magikania ciugo no kiugo nie muthea nyona ni uguo ni kiaririmbuka no riu ni twagiikarire mucie wiki imwe wiki ya kere riu niguo kwanjirie kuhiuha to ni nguririkana my mom wira na ni mamnya mam ndajitikagia koguo menye ona mundu ahura ona ndamwira hatiri undu arika koguo riu ni ukubidi kumwokire ni ndaiguire anjuria ukomete muthenya gitumi gyo kome niki ngimwira no gatoro ndaigua ndeigirira tokira undugire cai ngithie kuruga cai ngiona hatiri macani ndimenya ni atia tweranire nake hau ndaiguire ruhi ngimenya no ito haro ria njui ni ucio nja no guo nyumite nja mutino hari na mahiga hau ni njurite akioire mahiga ni kungambiria kunyugutira mageraga iguru wa mutwe riu ni uthio kiina mago gikurumaga rehetie ri kunyite we ni uguo ni ndonire riu guku ndikuhota guikara tondu haro no bado no irathi na mbere koguo uthuyu witu nduri urathira na kaba njeherete thi handu hangi handu ha guikara haha toru ne ndambire kuona nginya my mom ringi ni arahinyiririka tondu riria kuona ringi uria hana niguo second riu ngwihoka ni tonaga rimwe na ni tari ni mathina ma kihiko giake tondu ona riu riria turuire no oka kunjuririe na kiahurirwo ho na muhiki uyo ngi hindi no wacoka ari okuo ndari arathi handu na ikarire na meri riu no undu uria wari bani arumaga akaruma nginya aciari a mwanake
to nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe guka okire kuona mami agĩte mwana ona ndaingĩrire ĩro rũgamĩra hau nĩ amwaririe ciugo nditũ nake guka he ciugo iria mũtigĩire no kwa mũnyakaĩ mam nake agĩũka akĩmũingĩria na ona cũyũ nginya ũmũthĩ onetũire iria guka arehire na magĩkenanĩra na akĩrugĩrwo na akĩrĩa na akiuma no he mĩario atire aria itoĩka nĩ baba warumirwo kana nĩ mũtumia to hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ ho niĩ nĩ my sister gaka kanjokete nĩ koriu kanjĩra guka ari kũu kukurie Ndeithi na inakoreka chap nĩko kahea rũgano rĩu niĩ ndakinyire handũ ngĩona nĩ ngumagara no itaumagarĩte nĩguo kire mũthuri akĩngira mũciĩ akiuga ndĩraigire kanitha gũkũ na ndoiga nĩ ngwenda kũmenya andũ itũra rĩakwa tũkĩmenyane nĩguo ake my dad akĩmĩra atikĩrĩ na thĩna akĩmĩra ng'ani amwĩtire na rĩtwa rĩake rĩu mũhunjia ũyũ woka agĩta my dad na rĩtwa rĩake akĩmwĩta ng'ania ũhoro wa matukũ ti mũru mũirĩtu waku nake ng'anie kũ rĩu ng'ania no nĩwe nĩ niĩ na nĩ mũritũ rĩu nĩ pastor ũramwĩra pastor na ithuothe gũtirĩ mũndũ mũĩ nĩ gũkoka na nĩuga nĩ kanitha igĩte aigacerere andũ hau nĩarĩ mwega mũno tondũ twacokire niĩ tũgĩkĩmenyana nake enjire baba atĩrĩrĩ mwana ũyũ waku nĩ wakũhikwo nake na nĩ kĩrathimo harĩwe no tige kũmũnyarara mwamũkĩre na njĩra njega no muonie wendo na mwana ũyũ nĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku wa mbere nona mwana ũyũ rĩrĩa agagũtha buremu ĩyo mũtũrĩre waku nĩ ũgacenjie nĩ mwana ũkĩte kĩrathimo na wate kĩrathimo nĩ kĩngĩ kĩngĩingĩra nĩ kĩrumi ndũgetĩkĩre mwana ũyũ mũtũrĩre wake ũrunjũke nĩ amu nĩ waku ũgakorwo ũgĩthũkia mwana harĩa agathũkĩra niho nawe ũgathũke no akiuma ũguo after rũgano niĩ ndanũrirwo haro ngĩragwo nĩ mũwaine ũkũndũmĩire mũtu auma rĩu niĩ baba ecirinĩ niĩ ngũmũtũmĩte niĩ no kwanu niĩ ndaonire rĩu haha niĩ ndigũtobora niĩ ndaumire na ngĩcemania na mwanake na nĩ mwanake wa njũĩ akĩnjĩra eka ũũ kũringana na ũguo hana ũka tũikare nawe na rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ mũritũ ndĩ mũritũ na rĩu menya ndĩ hakuhĩ kũheo mwana no ũndũ ũrĩa bane nginya nguo cia mwana ndirĩ niĩ ndĩgĩ mwana waroka ona ndĩrori ũroka gwĩka atĩa ona ndũikare na tu nĩ ndamũra ikara tu na kũu tondũ ndĩramenya rĩu niĩ woka maya mathĩna nĩ manyingĩhĩire nĩguo no Ngai nĩ mwega mwanake ũcio nĩ akĩnjoire na tũgĩthiĩ tũgĩikara nake no tondũ tũikara nake mwanake ndaumire njũrĩtie kĩũria tondũ na niĩ ndiũĩ ũhoro ũyũ ũguo ona ndarĩ na thĩna atĩ wĩ mũingĩ ona ndarĩ ngwĩhoka nĩ ũrĩa mũndũ ambaga gũkuoya gũteithie mũgacoka rĩu mũgathi mũmenyane nĩ mũikarania nĩ mũmenyanaga makĩria agakũmenya rĩu makĩria niĩ tũikarangire nake na akĩandĩkĩtwo wĩra kũndũ gwĩtagwo Igatoni na akoragwo ũtukũ koguo rĩngĩ okaga wĩra mokaga mũciĩ rũcinĩ rĩngĩ ũmenye gũka ambe akome nĩguo ningĩ ũtukũ ahote gũthiĩ wĩra koguo rĩu oka rĩngĩ nĩ egũkoma na niĩ nĩ nguma ngethe kaũndũ kangĩ ga gwĩka rĩngĩ nĩ ndahũraga nguo ũguo ciĩ barũa niĩ kũngĩakoirwo na gĩbarũa niĩ ona tondũ ndĩ na ihu niĩ ndirĩ na thĩna ngũthiĩ gĩbarũa o wega nĩ twagĩikarire nake na ihinda rĩgĩkinya rĩa kũgĩa mwana hau rĩho ndamenyeire ruo rwa mwana nĩ kuga atĩa tondũ wa mbere ndĩ vanjũ ruo nĩ rũkire ona ndiũĩ rũkaga atĩa ndioĩ ũndũ nĩ twagĩtindĩkanire na mwana ndaciarĩire nyũmba tondũ ambe menye nĩ ũndũ itoĩ na ndikwĩharĩirie wagĩra nyũmba ndagĩrĩire nyũmba koguo menye harĩa mĩgĩre ya nyũmba menye kaĩ nĩ ga process keho ũcio ti ndagĩtarĩ mwĩnake hau hatirĩ kũgandio nĩguo ruo rũrĩa ndagereire ningĩ hau rwarĩ rũritũ itahotaga gũtarĩria tondũ rĩmwe njigua ndethithimũkwo ruo rũu nĩ ndakĩgĩire mwana wakwa wega na mwana ngĩikaikara kwa ihinda mũndũ ekĩrĩa nĩ ndĩraigua hau ũcio mũtumia by the way na ndirĩ ndathiĩ kũmũrora ũcio nĩwe ũngĩkwĩra tondũ nĩ mũndũ rĩu nona rĩu twagĩikaranĩtie ndĩrĩ wa mwanake wake nĩ ta ndĩ mũtumia wa mwanake wake ũcio nĩwe wandeithirie kũgĩa mwana ũcio
na nĩ augire ũyũ karĩ toya nĩ amenyire nĩguo na nĩho thutha-inĩ nĩ hacokire kũndehera thĩna tondũ nĩ acokire mũirĩtu wake nake wahikĩte akiuma na agĩũka rĩrĩa okire ngwĩhoka ũrĩa andũ maragia nĩ amũtarĩirie mũirĩtu ũrĩa ng'ani arahikire nĩ ona tondũ oka na ihu na mũthenya ona ũmwe mateumire makomanĩtie niĩ ndĩramũciarithirie mwana na ararĩ gathirange koguo brother yaku hatirĩ handũ acange to kumbe mwanake niĩ na ndimenye augĩte mwana nĩ wake augĩte ihu nĩ rĩake no rĩu onake agĩũka kũnjiarithia nĩ akora ũrĩa kũhana gũtirĩ kwahutio hau nĩho thĩna waingĩrĩire rĩu sister yake nĩ twanjirie kũhĩngana na akĩnyingĩrĩra mũno nake mwanake to nake nĩ arĩa matarĩ maũndũ maingĩ nĩ anyitire ũrĩa eriru na akĩrũgamio wĩra kũrĩa arĩ ndĩna mwana na mũthuri rĩu ndarathi wĩra rĩu niĩ nĩ thiĩ kĩbarũa my mom nĩ ahete tũgũkũ koguo nĩ ndarerangĩte nako kana gaka ndagĩa nako gakĩamba gakĩrwara koguo ngĩamba kuma na kũu nĩ arĩ brother yake mũini mwanake ũyũ ngĩũka Nairobi Kenyatta thibitarĩ mwana wakwa ahũrwo mbica gũgĩtuĩke na thĩna wa higo koguo anga nĩ hagire tũmathĩna tũingĩ mwanake nake mũciĩ endirie indo cio to ndathiaga kĩbarũa nawe nĩ woka waikara mũno gũkũ na nĩ ndoka na tondũ ndambire kwandĩkĩrwo kiriniki ya gũtwaraga mwana kiriniki nĩ ndaikarire kĩndũ ta mweri mũgima na kuo kũrĩ indo nĩ ciendio na kuo kũrĩa kumbe mwanake nĩ indo arendia ndigũthiĩ kĩbarũa ici wĩna cio haha ũrathũkũmaga ũkĩigaga anjirie kwendia na nĩ rĩrĩ nderwo atĩ mwanekwo athĩnjwo niĩ kĩguoya na kahiũ tũtirĩ rũmwe ngĩũra thibitarĩ ũndũ bari nginya kandi cia mwana ciothe ndacitigire kũu na ngĩkinya mũico wa ndawa to mwana ũcio ndathiũngũkĩte mũno nĩ ndaherekete ngĩnoga ngira Ngai rĩu we haha akorwo mwana nĩ wakwa nĩ wa kĩrathimo ndĩna thĩna reke atũre muoyo ngĩrĩkia rũgano rũu rwa kĩrĩa rwa mwana rwa thibitarĩ rĩu nĩguo ndainũka gũkũ na nĩ gakũhona nĩ kahona nĩ kwanja gĩthaka mũno gĩtungu kĩheo ta ona ngĩrigwo mwana ona higo icio ndakĩriga nderagwo nĩ irĩkũ na nĩ wacokire rĩngĩ gathia akarorwo na ndarĩ arwara ũndũ fani na rũgano rũu rũgĩthirĩra ha koguo nĩ ndonire rĩngĩ no anga mahĩtithanirie mbica ĩrĩa mahũrĩte tondũ aikirio kamũberethi rĩu ũramĩonera harĩa ũrĩa wothe kwa mũberethi kau karathiĩ nao kaĩ mahanaga atĩa ĩkorwo nĩ magĩthire gwĩka maũndũ macio rĩ ngwĩhoka ona nĩ hau no Ngai wandeithirie tondũ ndiamenyire thĩna ũrĩa ũngĩacokire ningĩ gũbuata mwana ũyũ ndarĩ handũ atahĩkaga he ndawa ndahetwo atahĩkaga makorogoca nona maitumbĩra itumbĩre koragwo rĩu makorogoca ma white ũcio takĩrĩ mũrimũ ũcio warĩ ta witchcraft rĩu niĩ njũĩ na nakũ na hĩndĩ ndĩkairĩtu kanini aratahĩka makorogoca kũrĩte rĩ makorogoca ona nĩ mwana ũrĩa na nĩ mwana wa kuonga Ngai mwana ona ndagĩkinyĩtie mwaka hau hatiarĩ kawaida hau hatiarĩ ũtheri mwana aratahĩka makorogoca niĩ ngera Ngai rĩu niĩ haha nĩwe niĩ no kũhoya ndahoire tondũ nĩ ndakĩũĩ gũkĩhoya cũcũ nĩ andereire kanitha-inĩ na still no ndoka gũkũ ndabuatire kanitha koguo nĩ ndarũgamaga na mahoya na ngĩthiĩ ngĩra brother ya mwanake niĩ reke ngwĩre nona harĩa ndakinya mwana wakwa ndarathi gũthĩnjwo na ndigũthiĩ mabũrũri mau marerwo niĩ tondũ wĩra gũthiĩ kũ nĩ nderitwo ngatwarwo Ngai India mwana ũcio niĩ tũmathĩna tũrĩa ndahetwo tũingĩ nderire tu haha Ngai ndeithia rĩwe nĩ njũĩ nĩ marakarire na hoe mũhera rĩu brother cia mũthuri ũyũ wa twarĩ nake tondũ ona nĩ kũndeithia mekũndeithagia na nĩ ndarega rĩu niĩ nĩ ndanoga tondũ ũrathiĩ mwana gatinda agĩkwo maũndũ maingĩ gũikio macini-inĩ na nĩ mwana mũnini niĩ ndanogire na ngĩtigania ũndũ ũcio no Ngai mwega mwana wakwa ndarĩ na thĩna kumania na hau nĩ ahonire makorogoca marĩa atahĩkaga nĩ mathirire thutha wa gũkorwo rĩu nĩ tũrakĩmũhoera maingĩ mũthuri ũrĩa ndakorire mĩtugo ĩrĩa nayo nĩ kwendia indo arabu ndathiĩ kĩbarũa no ndehire no ye ndakũrehe
Okay. Afu haha sister ciake ni cianjia kunyingirira handu hakinya nginya sister yake akinjira onorokire guthukiria mwana witu muturire iko coka kwanyu. Okay. Na makira mwanake he haha ni wihingicite mwire wina muiritu wina mwana waku. Okay. Ni mwanake riria njirire no tondiramenya ni moria guthiete indamurire ni sawa. No haria ndaumite ndathire ngitiga mwana ho. O Mombatha kundu ndiramenya guku matikunginyira hau niho mami augire riu mwana wakwa ni agikua to hindi o kweragwo kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu. Ndathire Mombatha kundu gwetagwo Mtwapa. Okay. Na ngikaikara kundu kuu. No ni ndari na thimu ndahurirwo thimu ni jirani yakwa akinjira reke ngwire ni wikarite wega na ringi ndukire na mathina maingi korwo wina uhoti ukogire mwana waku ni amu nuona haro iria wahuragwo mwana waku na ni kana gatarakuruma mwana waku niwe urahurwo haro iyo ni amenire akimena mwana wakwa piu no rukiuria giakwa ni giki ndagira mwana na guku ndoka kwandikwo wira wa nyumba nguikara hatia na mwana na matirenda ni ndoigire onawe umiririo kuma tani uguo ndomire umiririe tu tondire na otherwise no ndakinyire handu ngiaga thayu ngicoka ndacoka my mom ni twabanganire nake akinjigiraga thoko riu ngianjia kwĩikaria na kuo kuria gwake tokuragia kana muhiki ndakire okuo. Okay. Nake twaragika maundu make my mom ni akinyire handu ngwihoka nake akinoga ni iherithia riri tondu rathukuma kindu no gitiraguteithia kirathie moko-ini ma mundu ungi ngwihoka nake nionire riu haha ona haria to riu nake ni akionera mwana uyu munini arahurwa arorio ke tondu thuro ru nginya ni athia akagura keki igiri akahe sister ciakwa agatiga mwana wakwa. Riu mam arebidi nake agure ciana ici maciarite na mamu icio riu nginya mwana waku ni ngirire ucio kwanja arahurwo na nyahunyu kurugano nginya my sister to na koneka ndiragwa na chapcha ki mwana waku hati ndakimukore thi by mistake nona ni mwana munini ndagithiira kioro thino kuma na riu aithira kioro we arokira hana kioro kia mwana na kioro ni mamu wao kuruta akimia na nyumba gwake oranungie gwake niki hau niho thina woka ndubatie kumia gwake kana uthugume no wake amia ti uru no uyu ni onaga ni uru riu hau niho ngwihoka my mom ambi kuhinguka maitho akiona na tondu ndireragwo mwana wakwa ni muru kana ni arahenia uyu na ni innocent akianjia ko ni mwana wa gukuruma mahitia make meha my mom ni acokire agicoka kwao na nie njugaga acokire ihinda riria riagirire tondu baba onake akoretwo arwara cancer. Koguo niwe wokire kumutungata o riu ni uma guku riu ndagwitigira baba wanyu na muthuri uyu ungi na muhiki uyu ungi na muhiki uyu ungi matigirwo no riu matiate maraikara kwa mamu wanyu aca hindi riu muhiki ari gwake no kaga kwa mami guikara kuo tondu gwake gutiari na indo nyingi koguo ni onaga guku uyu ni mucio ndi murugamu na muhiki uyu na muhiki uyu wa mbere ari mutumia wene koguo ndugecire ni ari single ari mutumia wene mutumia mukuru koguo ona ari mukuru baithe we kwi mami na riu uramwita muhiki wake ndumwite cucu akire na ciana angiko kihinga nda giake kiari nginya gikuru kungira ucio ni cucu akire na anake agima mangiahikirie mamu ngai ari mutumia ati mangiahikirie mamu wanyu ni ucio ari akihuthagira miti ni miti ya ndiakwira haria kembi ni ahuthagira miti no riu andu ayo othe meduma-ini gutiri uramenya mami okire riu kumenya thutha-ini nake riu amenya riu ni honire atiriri mundu no kunyarirana turanyarirana alafu mai mamu ni anyitirwo riu ni thina tondu ona arutaga wira kwa mahua guku araruta wira kumbe ni agucirie ndaweria mamu wanyu ni anjia kumuria ni anjia nayo kumuria koguo mwiri wake ningi ni wanjia kumuikia by the way ni nguririkana gitirifo my mom akuite ngoro na ageciria nginya kwiyuraga no kwa munyaka tondu nginya riria inukire ni aroba my mom ni inuka kwao thutha wa thiko cigana ona andu ni mari maundu ngihurirwo thimu ngirwo mamu wanyu ni akua kai no akwira mutumia mugima kwanja
warĩ jirani itu kũu Njoro Ala. atĩ ahũrĩrwo nĩ sister yake waikaraga kũu mũciĩ kumbe mami arwarĩte andũ marona ũyũ nĩ gũkua arakua ndarauma harĩa arĩ kumbe ndawa ĩrĩa nĩ mũrĩte no ndaramenyaga tondũ nĩ kũndũ nginya athire agĩkoma thibitarĩ rĩu ngwĩhoka rĩrĩa andũ monire ũguo ũyũ ndarahona ndahũrĩirio jirani yakwa mamũraga niĩ nani harĩa ndĩ ndamakire ngiuria Ngai mami nena ciana nini nĩ niĩ ngũtigĩrwo ndere ngĩhana ta ndagũrũka tũkĩmahũrĩra ngĩhũrĩra guka thimũ akĩnjĩra mamu wanyu ndakuĩte na mamu wanyu e muoyo taria nake mami nĩ arahota kwaria nĩ kũrwara arwarĩte niĩ ndiakarire rĩu kaumire kwa mũthuri nĩ akũrĩa rĩu ndaumire nyumire after rĩu nona ndaingĩrĩrwo na sister yake amwĩra anjĩre nyume thiĩ nyumire na ndathiĩ na nĩho haha ndoka ndatigĩra mami mwana na ndathiĩ Mombatha nake mamu nĩoka rĩu ndirakiuga atĩ ũthire wagĩaka break ũcoke niĩ hau ndaumire na merĩ no wega wocio ndarĩ haro aca no rĩu nake nĩ ũrĩa wakwĩrwo nĩ sister yake na mamu wao ĩka nĩ mũndũ mwega mũno mũngĩ no rĩu thĩna ndũkamwĩre mũthi mũgũnda ũcio nĩ ũgwĩbanga mũrie thiĩ wĩra wa Oshimani yani wĩra ũtarĩ na mĩnoga ũcio nĩguo endete niĩ kũu nĩ ndakiumire rĩu nĩ ndakĩrwo mai mamu nĩ agĩkua no twaria nake nderwo mai mamu e muoyo na ngĩkĩrwo nĩ ũbatiĩ gũka no ndaririkana ndwandetagĩra ngĩhũrwo mangoro ĩkaritũha by the way my mom wendo witũ woka gũcoka thutha piũ hau hothe nĩ ndonaga my mom nĩ mũndũ mũru na nĩ eno he handũ hakinyĩte nginya ngĩũria baba wa atĩrĩrĩ guka warĩ na irĩtu igana mami akĩnjĩra ũyũ tondũ nĩ ndoraga mũno tondũ rĩu nĩ ũhũrirwo mũno nĩ ũherithirio mũno rĩngĩ ngora ngĩũria guka mami no kaĩ mami witũ akuire tondũ rĩu ũrona haha ndĩrakĩona rĩu ti mami nĩ mami ũrĩkũ ũngĩtĩkĩra mwana wake ahũrwo aherithio njuĩrĩ watua kwenjwo ũrenjwo nuthu mwena ũmwe ũgathiĩ gũtinda ũgĩthekerwo na ciana nginya mũthe handũ nginya ngwĩhoka nĩ depression ĩngĩanyitire tondũ ndathire cukuru hĩndĩ ĩmwe kana gakĩnjugĩra mwana ũcio ndamũhũrire haro ngwĩhoka agenda yakwa yarĩ ndĩmũrage tondũ ndingĩririkana harĩa atĩa nĩ kũnjogotha no rĩu oka na ciugo cia kũndurithia tondũ nĩ amenyete ũrĩa nĩaramenya ũrĩa kwanyu mũikarĩte menetwo tondũ mũthuri ũyũ ndahithaga na kũu nja nĩ aramuonia rĩngĩ kũnuma na ciana icio ciha rĩu nĩ ciamenya nĩ ciũĩ na kogokaga kũnyũrũria nake nĩoka nĩ anyũrũria nĩ kũringa na nĩwe ndũana mũndũrũme nyũmba ũrĩ wona nduma mũthenya gĩkahũra gũkahũra mwana ũcio twarĩ parade na nĩ ngenaga mũno he mwarimũ wetagwo Mr. Wajama warĩ mwega mũno wanyitagĩrĩra na mwarimũ ũcio ngwĩhoka nĩ amenyete ndĩna thĩna na nĩwe wandũgamĩrĩire kesi ĩyo ndahũra mwana ũcio to yarĩ kesi nditũ ndahũrire mwana wene agĩfeinti na ndimenye koguo ndĩramũtandĩkĩra thĩ nĩ thakame rĩrĩa ndonire ngwĩhoka ngĩka mau mothe hakiri itiarĩ hau tondũ ndacitũkĩire ndĩna thakame no na ndarĩ na hinya ũngĩokire kũmũrĩria nĩ ndahotaga gũkũhũra nginya we na niĩ nginya ihĩtia marĩa wĩ namo ndĩna machungu to mũndũ rĩu anumithĩtie nginya ciana nĩ iranuma rĩu nĩ ndahiũkĩrwo mwana wene ndahũrire haro njũru no mũtino twaĩrĩ gĩkinyĩra mũthe koguo ndĩramenya ona kũrĩa ndathiĩ koguo rĩu ngwĩhoka hakiri cianjĩrire atĩrĩrĩ ngũkũhũra wega ona ndathiĩ kũhũrwo mũciĩ ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũrwo nĩguo ndũgakĩmũhũre o hanini atĩ ngũgĩkũhũra hanini na nĩcirie gĩkinya mũciĩ na no ndĩhũrwo niĩ nĩ kũhũra biũ hau nĩho mwarimũ ũcio rĩu anjirie kwĩra mamu
nĩ ũbatiĩ ũrore mwana ũyũ akĩona rĩu ndũrĩ sawa na rĩu nĩ ndaikaririo thĩ ngĩũrio ngĩgĩtarĩrio ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na hau nĩho rĩu cukuru yaka yanemera rĩu biũ na nĩho handanjirie rĩu gũthiĩ mawĩra ma nyũmba nĩ ndaumagarire na ndiacokire cukuru ĩyo rĩngĩ rĩu nĩho ndagĩthire ngĩkĩanjia kwandĩkwo mawĩra na ndakĩgĩa mwana no ũndũ ũrĩa bani ndaumire ndĩhũgũrĩte rĩngĩ kũu thutha kũrĩa kwanyu ũguo ndauma ndaumire njokete wathire ũthiĩte ndathi no ũmenye wa mbere ndatua itua ndarĩkania na mami nginya mama wanyu no arĩkania nake ona ndiragwĩci ona wahũrwo rĩu na ndionaga ũndũ ngwĩroragĩra ũguo tondũ nani ndahũrwo ta kĩnjũragĩria na mũndũ arakũhũra haro njũru na nĩ mũthenya ta yatuĩkire ndawa koguo menye kĩongo gĩakwa nĩ kĩomire na nĩ ndonire koguo na rĩu nĩho hau ndonire ti mami koguo menye ona haha nderwo nĩ mũrwaru wa mbere ndikũmaka mũno ndũratindanĩra nake ona baithe ona ngathiathire o hĩndĩ ĩyo mũciĩ nĩ ndaikaikarire no ndacokire ngĩthi no ngĩthiĩ ngĩkore sawa nĩ ahonire nĩguo no rĩu kwa mũtino harĩa nake okire kũhonera nake baba nĩho aranjĩra rĩu kũrwarĩra cancer nĩ agĩthire na mbere na ndagĩka ya mũico nake nĩ acokirie agĩgĩkua 2014 hau nĩho atigirwo mami nake rĩu akĩhana rĩu wa mbere mami ndarĩ arata aingĩ stress rĩu ũmenye nĩ ikũmũrĩa mũno mamu wao nĩ akuire brother yake ũrĩa mahotanaga nĩ akuire baba onake nĩ arwarire nena mathĩna make nĩ arĩ munia mũgiaga nĩ ũndũ wa heho iria kũrĩa na ndawa nake he maũndũ ahingĩirwo tondũ na rĩu heho ndangĩhotana nayo nĩguo gĩthũri gĩake kĩna thĩna ndangĩhota kũrĩma mũno rĩu nĩ anjirie rĩu kũnjetha tũcokanwo na nĩ twacokire rĩu tũgĩkĩhotana na guka agĩtwarĩria mũno guka nĩwe wanjokirie mũciĩ to menye nĩwe ũnderete ndĩmũĩ nake eta baba tondũ no nĩ njũĩ nĩ guka no nĩwe ũnderete nake nĩ twagĩikarire nake agĩtwarĩria hau nĩho ndacokeire mũciĩ itua rĩakwa ndatuĩte kumagara ona mwana ũyũ nĩwe watũmire niwe kĩhĩnga gĩakwa kĩnene gĩa gũkaumagara ũndũ itagacoka no rĩu nona wĩna mwana no ũrĩcoka ũguo na ndarĩrio nĩ ndetĩkĩri na rũgano rũu akĩnjĩra mau mothe tũgereire reke makinye mũico ndagĩcokire niĩ magĩkinya mũico Ngai ndakĩheire ũngĩ mũthuri ũngĩ niĩ ndacema he mũirĩtu twarĩ ũrata nake akĩnjĩra haha nona gĩkĩ nĩ gĩkuthi gĩakwa na gĩtirĩ mũndũ tũkĩanjia kwaria na mwanake agĩkĩnjĩra niĩ no nyende ũtuĩke mũtumia na tongere single thĩna wĩha na plus nginya mũtũrĩre harĩa ũrĩ niĩ ũcio rĩngĩ ũkĩingĩra kuo rĩu kũu nĩkuo rĩu ndaingĩra ngĩmenyaga wendo na sex nĩ kuga atĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe ndikũĩ to kuma rĩrĩa twatiganire no rĩrĩa ndiacokire mũtũrĩre-inĩ ũcio rĩngĩ to menye ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ meciria-inĩ rĩu haha rĩu nĩho nĩu ndanjia gũka kwambia ũhoro ũcio wa wendo nĩ akĩhikirie no ũmenye ahikie mũndũ atoĩ na ndiamwĩrire marĩa ndagerete nake ndanjĩrire already nĩ mwahikania nĩ mwanjia gũikarania nĩ hakinyire handũ ngĩgĩa na kĩroto nĩ gũkoma tũkomete na ndarota kĩroto gĩkĩ ndona mũhiki na mũtumia na handũ hena irima mũtumia wathikĩtwo irima-inĩ rĩrĩ nĩ ndatarĩrio maũndũ maingĩ megiĩ kĩroto kĩu kĩndũ kĩa mbere rũcinĩ tuokĩra ndamwĩrire tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ ndarota ona na ngĩmũhe marĩtwa tamba ũndarĩrie rũgano rũrũ agĩkĩnjĩra ikarĩra haha arĩ na nduthi nona harĩa ũranjĩra irima nĩ harĩa yani ikĩroto kĩrĩa gĩothe ngũmũtarĩirie nĩ kũnyonia nyoniri na ciĩko akĩnjĩra ũcio nĩ ũndũ harĩ he mũirĩtu twarĩ ndũgũ nake kana kũhikania ambĩrĩire ndũgũ na tũgĩcoka tũkĩhikania twahikania mũciari wake nĩ acokire akĩhurũka mũciari wa mũirĩtu ũyũ narĩ na mbia no itiarĩ cia njĩra njega
Okay. Mbiri ciarĩ cia mũciari ũcio. Cia mũciari ũyũ. Na ciana ici ikoragwo ciarĩ igĩrĩ, mũirĩtu ũyũ hikĩte na nĩ kwarĩ na kangĩ kanini. Nĩguo. Ngĩkĩmũria na rĩu mũirĩtu ũyũ mwatwaranire atĩa na mwakinyaniria? Akĩnjĩra mũirĩtu rĩrĩa aciari ake mahurũkire, mũtumia ũyũ mami wa mũirĩtu ahurũkire tondũ arĩ wika arĩ single. Mũirĩtu nĩwe wanjirie kuoya ũtonga wa nyina, koguo mbia cia nyina ciacokire mwena wake, na kairĩtu gaka kao kanini. Na uga mbeca citiarĩ njega. Itiarĩ njega. No niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ haha nĩ ndona airĩtu aya, no ũyũ ũmwe niĩ ndonire ndarĩ na mamuraka, rĩu ũyũ ũrahikĩtio ũyũ ndarĩ na ũhoti wa gũtawara mbeca icio, no ũyũ mũnini kawonirio nginya mbeca nĩ gũtarĩrio ndĩrataririo. Ũyũ nĩ wa kũnyitĩra kwa ihinda, no mwene ũhoro nĩ gaka kanini tondũ nĩko karutĩirwo maũndũ mo. Nĩ nyina. Ũguo he kũndũ nyina arathiaga kũgĩra ũtonga ũyũ, aratigĩire kairĩtu gaka kanini. No tondũ kanini gatingĩhota control. For the time being ũyũ nĩwe ũkũnyitĩrĩra. Ngĩmũtarĩria ũguo, agĩkĩnjĩra nĩma. Ngĩmũria atĩ nĩma. Ngĩmwĩra tahe rũgano wega. Nĩguo anjĩre mũirĩtu ũcio mama ndararĩ na njĩra njega, na mũirĩtu nĩ akinyagĩrĩrwo kuma hĩndĩ ĩyo mamu wakua, akaringĩka akagwa. Mũirĩtu. Agwa matanamba gũtigana. Matitiganĩte rĩu hĩndĩ rĩu arahe rũgano rwa thutha rĩu, tondũ nĩ ndamwĩra ahe rũgano wega. Nĩ agũaga. Agwa harĩa arĩũkĩrĩra egũkĩra kũmwĩra ũrĩa uma iria-inĩ. Iria-inĩ. Gwĩka atĩa? Atĩ mauma na nyina. He kũndũ egũcera? Gũceraga. Egũceragia. Na akoneka nĩ mũndũ ũmwe mũmaku mũno. Mwanake agĩcoka akĩnjĩra na tondũ nĩ ehereire mũtũrĩre witũ, reke tũtigane na rũgano rũrĩkũ? Reke twanjie mũtũrĩre mwerũ. Ngĩkĩmwĩra nĩ ca, we wĩna ma nĩ mwatiganire na ndũrĩ na shughuli? Akĩnjĩra na nĩguo wĩtĩkie nĩ arĩ na kajaketi. Akĩnjĩra na kajaketi gaka nona gũkũ gatinangĩtio, hũrĩirwo kwa mũhiki ũcio. Rĩrĩa twatiganire nake ngĩthiĩ kwenda kũgeithia ciana, na thiĩte kũgeithia ciana nĩ matharĩkĩire, etire andũ mahũre kũndũ atemangirwo. Kũgũrũ nĩkuo kwa mũhonokirie. Rĩu nĩ arĩki obvious mwanake ũyũ ndarĩ na mbia na mũirĩtu ena mbia, na wa mbere haha koguo kĩhumo kĩao gĩtiuma na wendo mũrũmu, nĩ ũrĩa ũgũkĩte na thĩna. Twacemania andũ erĩ mena thĩ, ta ũrĩa ndahikĩte kũrĩa kwa mbere nĩ kũingatwo ndaingatwo, mwanake nĩ tha njiguĩra. Ũguo nona hau hatirĩ wendo. Koguo rĩrĩa mũirĩtu onire mbia akĩriganĩrwo nĩ mwanake, na akĩrĩkia na mwanake, no mwanake nĩ amwendete. Niĩ rũgano rwake ngĩkĩmwĩra ndaigua ũrĩa rũhana nĩ sawa. O hĩndĩ ĩyo tũikaikarĩte ngĩgĩa nda. Ndagĩa nda mũthenya ũmwe thiĩte gwa cousin yake niĩ ngĩiguaga toro. Gatoro? Wĩ gwa cousin yake? Ũyũ wa mũconnectire? Ngomete. Tũkĩinũka kaũtukũ hwaĩ-inĩ, ngĩmwĩra reke ngwĩre ona hĩndĩ ĩyo nyuma toro. Rĩu nginya akinyĩte handũ niĩ ndĩkũrota ndotaga, no ũndũ ũrĩa ngũrota ma ndũkoragwo wĩ wa bure. Ngĩmwĩra niĩ ndarota tũgĩthiĩ hena nake matũmĩtwo makũrage. Kĩjana mwenyewe na iroto icio kũrĩ ũkanyonia ũhoro. Ndũranjũrĩtie kĩroto na ndĩrakũhe anja. Ningĩ gĩkĩ nĩ kĩngĩ. Ngĩmwĩra tiga kũgera bara ĩyo nĩ tũgere ĩno. Akĩnjĩra niĩ ngũgera ĩrĩa menyerete. Tũgĩthiĩ ngĩka atĩ tũgĩcemania nake. Tũgĩcemania na anake harĩa mbere, na ithuĩ twĩ nduthi-inĩ. Mũnyaka mwega nĩ harĩ kĩndũ ndiũ nĩ gĩtũ kĩa mũhĩngire hau mbere, ũrĩa ũngĩkorwo rũngĩte bara ũgonyoke ũguo te balance. Tondũ nyume na nduthi. Agĩte balance, ũrĩa nake agĩũka kũmũgũtha ũyũ agĩkorwo nake nĩ ahũtũka. Twahũtũkanire ũguo. Niĩ kĩndũ ndaiguire no thauti. Anake arĩa. Nuona rĩu wĩra ũrĩa tũgũtũmĩtwo tũtinaruta. Ndamũririe nĩ gũtũmwo megũtũmĩtwo. Ndamũririe nĩ weiguĩra we?
Akĩnjĩra inyuĩ bangi nĩ mwanyuire. Ngĩmwĩra atikĩrĩ na thĩna. Nĩ twagĩtoborire. Magũtũmĩtwo meke atĩa? Mamũhũre. Okay. No tũtiamenyire nũ ũgũtũmanĩte. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya nyũmba. Thutha wa kahinda niĩ ndohire nda na ngĩgĩa kana ga kahĩ. Kana gaka ndagĩa tũikarĩte nyũmba nĩ karauma geka mĩeri 2 karauma gĩtanda mũico gakagwa thĩ. Mwana wa mĩeri 2 tangĩgĩka atĩ? Rĩu nani nĩ ndarigirwo no menye ndĩ na experience nene ya mwana. Koguo ndiambire kuona arĩ ũndũ mũnene ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra mwana aragwe wika. Kĩnjĩra we nayo kanyonia ũhoro. Mwana angĩhota atĩa kuma ũrĩrĩ agwe. Akĩnjĩra ũguo nĩguo ngĩmwĩra ũguo nĩguo ndakwĩra agĩkĩnjĩra hatirĩ thĩna. Wĩra-inĩ nĩ hokire mũhiki. Mũhiki ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wake kwĩna maroho. Thĩinĩ wa mũhiki ũyũ. Akĩyaria akiuga thĩinĩ wakwa niĩ ndirĩ mũndũ wa kawaida tawe. Okay. Ngwĩhoka nĩ ta gũka ũgĩte kũmũgeria no niĩ hakwa nyonaga tarĩ roho mũru okaga kũmũ-attack. Tondũ mabotania mũirĩtu ũcio nake mũthuri wakwa nĩ mwaria ũru. Amũririe atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra tũngĩthiĩ tũkomanie tũtingĩkenania. Amwĩre niĩ akĩrĩ kĩimba ngũgũtigĩra hau kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kiume. We akue. Mũirĩtu nĩ kĩmwĩrĩ kĩhora kĩrahũthĩka. Na ici nĩ maroho me thĩinĩ wake. Rĩu nĩ mũirĩtu macemania ũramwĩra ũguo? Ona makorete kũrĩa marĩ wĩra-inĩ. Ngai. Na makinya kũrũ ndeto icio ciothe ciauma kũ? Nĩ rũgano rũrũ rwakwa kũhe tondũ he rũgano na niĩ ngũmũhe. Okay. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ ũguo no mũirĩtu ũkire wa makora wĩra-inĩ? Ona ndamũĩ ona ndarĩ amuona. Agĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna. Nĩke rũgano rũthirĩre ha? No na mũthuri akĩinũka agũire na baithikiri handũ hanini mũno amũkomirie wiki ng'ima handũ haigana rwara rũrũ ũguo warĩ hamũkomirie wiki ng'ima nyũmba tondũ atemirwo niĩ ndonire mũndũ okĩte nyitĩrĩire ngĩmũria nĩkĩ akĩmwĩra nĩ sawa basi no kũgwa hatikĩrĩ thĩna na ithe ndigũire mwana nĩ agũire mũhiki ũrĩa oka ndĩ kĩoro mũhiki oka mũrango-inĩ ciana kũmuona ugambu mũhiki ũrĩa magũcemanĩtie nake wamenya na kĩĩ nĩwe nĩ rĩu nani rĩu acoka kũnjĩra bata rĩu ũkĩmwerethera mũhiki ũyũ he mũhiki ũgũkĩte nake still nĩ amũkora mũthuri wakwa mũhiki ũrĩa mauma nake koguo statement ĩrĩa ndĩrathiĩ kũmũhe nake nĩ warahe ciacemania atĩa ye nĩ kũnjĩra aranjĩrĩte arakoretwo mbere nani nĩ gũkoka mũhiki na ithe ndiakwĩra mwana nĩ ekũgwĩte nĩ ekũgũaga na ndirona kĩrĩa kĩramũgũithia mũhiki nĩ oka na disappear mũrango-inĩ ciana cia ugambu mũhiki ũrĩa no rĩu nĩ thutha wa mũthuri gũtarĩ mũthuri nĩ andarĩirie rĩu mũhiki ũyũ nĩ oka gwakwa ndĩ kĩoro nyũmba gwakwa nĩ kwarĩ ciana ciathakaga hau na kana gakwa magĩthaka ũguo mũhiki tiguo akiumĩra ciana ikauga mbu mũhiki o hau arĩ ndarathiĩ haraihu egũthirĩra hau karĩ movie ĩno we mugaga ta niĩ ndeyonera na maitho akiura na tina magũrũ gũthirĩra vanish niĩ ngĩũka wandokire ngĩkagĩra nguo itingĩkĩrĩkĩra kĩoro nĩ ume ũguo niĩ gũkinya ngĩũria ciana nĩkĩ kuna mama amekuja hapa kama mchawi ati mũtumia ta mchawi munyaka twĩ buroti atumia buroti makiuma mũtumia ũyũ acokire ningĩ gũcoka nuona gate akĩingĩra ningĩ na gate na ningĩ oya mwana wakwa tondũ twarĩ atumia atatũ hau ngĩmera atĩrĩ mũtumia nĩkĩ towe uma haha agĩkinya ngĩmũria tiwe uma haha ciana cia kuona cio igambu akĩnjĩra nĩni na wathianga atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ wona ũrĩa wora atĩ niĩ ndaigua ciana cio igambu niĩ ndamaka ndora ngĩmwĩra ũcio ti ũndũ wa kawaida ngĩmũria no kũgĩrĩte kĩ nĩho rĩu anjĩraga ti mũndũ wa kawaida o statement ĩrĩa aheire mũthuri wakwa nĩyo ningĩ oka kũhe na nĩkĩ aragĩra kwanyu egũkĩte kũgĩra mwana ũyũ mũnini gaka kanini wamenya na kĩ koguo na akĩrĩ we ũranjĩra Ngai
munyugutire mwana uyu aranyugutwo niwe uroyaga mwana kumorire-ini nake ati murahika agoka makamugiri ati guku gwaku nie ndirageririe ndirarema to ndiramuoya ngatunyo ngukite riu kumugira ngukite kuhoya uraro ndute magongona makwa niguo riu tuoe mwana to ngeretie kumuoya karema riu ngugite ndire tuoe mwana mamutware ku kana what's happening thina urauma ku Waigua wa mbere muiritu uria hakwa ngicirie meciria-ini makwa matirekanĩtie na ũyũ koguo nĩ ta mbara ndĩrareherwo tondũ bado ngwĩhoka agenda ya muiritu ndĩarĩ mwanake oe mũndũ ũngĩ tũtũre tũnyariranaga kana rĩngĩ akorwo ndĩrĩrĩ nĩ kĩroho kĩingagĩra thĩinĩ wake gĩkamena mwanake then kioima agakienda mwanake tondu matitiganite uraki baithe ni toikaraga kahinda mwanake nyingi ngaigwe ku na mwire tu akahurira thimu wega ndukamwethe gwakwa anika kimwira ni sawa ndikumwetha mwanake oka ni innocent niona turwacemania na mwanake innocent we mwanake uragukana na akarira akauga tiguo nie nĩ gwĩkora ona ndikũĩ anga kĩ no nie nĩ ndarĩ na bata na kĩhiko no kohi ni kuohetwo meciria ni uwe nĩ ndonaga mũndũ nĩ areka maũndũ ta macio na we ndũgwĩtigĩra wone rĩu maũndũ ona ndionaga ũndũ mũnene ona tondũ mwana aranyugutwo na ngoma yoka kwĩyaria gwakwa na ĩnjĩre nĩ mwana ekũgĩrĩte ndirona ũndũ mũnene ngai wambere ũmenye kĩongo nĩ kĩomire onayo menyeri onayo hau no wekite no wohetwo meciria ndionaga ũndũ mũnene nĩ ngwĩhoka hĩndĩ ĩyo ndi hakwa nĩ Ngai ndehokete koguo rĩu niĩ ndionaga ũndũ angĩkorwo kũrĩa nĩ honokete ũroka kũnjũraga na kĩ rĩu rĩu we wĩ kichwa ngumu niĩ ndĩ kichwa ngumu tondũ niĩ nginya mwanake ndangĩangũthire rũhĩ ai ngũthanga ũngũthe ndakimenyerire haro ya mũndũrũme koguo nĩ ngũgũthe nginya mũthuri nginya mũthuri ũyũ tiga mũthuri ũyũ ihurĩ kanua no ndĩ rude tondũ hakiri ciakwa iranyonia atĩrĩ yani we ũyũ no toria mũthuri ũyũ nĩ ekũrerire mũtũrĩre wa gũkũ mũtũrĩre mũritũ koguo menye wa mbere gũtirĩ mũndũ ndĩrona nĩ mũndũ mwega ona akorwo nĩ ngwendete ndĩrona ũhana ũrĩa tondũ angĩatuire kũngũtha mũthuri tondũ twakinya handũ tũkahĩtania meciria makwa mokaga mũndũrũme ũrĩa nĩwe waingagĩra ngona rĩu ũyũ akĩ tũkwanũrana ya mwĩrĩ ndagũkũgũtha rĩu aragũthana naku ũci hĩndĩ ĩyo ndahanaga atĩa kaceke kanini ũguo nakĩngũtha na nĩ mũtungu tawe ũguo nakĩngũtha ũguo no kũihũria ũreihũria angĩatuire kũngũtha oige nĩ kũngũtha arangũtha ai saimo ingĩarogota gũkũ ũreihũria kĩrĩu nĩ rĩrĩ nĩ ũrũme wekĩrirwo kĩũndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩu koguo ndĩrona ũrenda kũnjokia kũrĩa nyumĩte ũndũ ũcio by the way nĩ wagia kwa ihinda inene mũno ingĩgaki by the way nginya mũndũrũme ũcio rĩu baba tũtingĩabecanire nake wane harĩu kuma ũnini-inĩ wakwa rĩu nginya haha tũtingĩabecanire tuoĩ no haro atirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrakũrania hau tondũ nĩ ngũririkana nginya rĩu hĩndĩ ĩno hikĩte nĩ okire kwa my mom rĩrĩa ndakorire nĩye wĩ mũciĩ ndiaririe ndathire gwa cũcũ witũ nĩkuo ndathire ndageri gũikara ĩyo nyũmba ĩkĩrema ndonaga rĩu ũyũ hakinyĩte handũ ũyũ mwe witũ no akuire nĩ rũthũro rũrĩa rwarĩ thĩinĩ witũ no Ngai nĩ mwega ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi tondũ ngoro yakwa nĩ ĩracokire ĩrathera ũyũ yenye na nĩkĩo ũrona ndiahotaga kwaria kiugo na kĩmwe nĩ ruo rũu tondũ manĩ ndatũire njugaga ũyũ angĩgoka ũmwe witũ nĩ athiĩ kaburi ndietĩkĩtie tondũ turukara yake nĩ yacokire ĩkĩmenyeka thutha-inĩ na my mom akĩrwo kĩu kĩhiko nĩ gĩathira gũikara haha turukara ya mwanake yake onanirie tondũ ũka kwa mũirĩtu kwa mami he maũndũ ekire matagĩrĩire marĩkũ
mau ndingĩhota gũtarĩria tondũ ndiarĩho. Okay. Mau ndiarĩho no he maũndũ ekire marĩa matũmire kĩhiko kĩao nĩ gĩathira ũguo. Rĩu ona thaa icio ona angĩenda gũka tondũ no nyende oke no okire come to stay no ndangiuge kwenjerwo ũrĩa tugaga atĩ gũkũ nĩ kũngĩenjerwo mbui kana kĩ. Aca na mami ndangĩoya magũrũ acoke gwake. No mokire tu maikarane ũguo marorane mũndũ waku agathikwo gwake. Harĩa hakinyire na mũno na ko nĩ andũ morio arĩa marĩho reke kĩu gĩthire tondũ nĩ onanirie turukara yake. Okay. Rĩu niĩ nĩ ndakĩhika ciana icio nĩ ndakĩgĩa mathĩna nĩmo maya mũhiki nĩ agora niĩ nginya kanitha mũthuri arero yo tiwe mũtumia waku. Kanitha ĩrĩa mũrathiĩ? Kanitha kũrĩa twathiaga. Tondũ kanitha ĩrĩkũ mũrathiĩ ĩyo? Ona ndingĩririkana nginya yetagwo atĩa tondũ yarĩ njoro. Okay. No ũndũ ũrĩa bane niĩ ndiamenyaga andũ aya matiranyendera mawega. Aya kanitha. Tondũ niĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ tũkĩte haha twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. No kumbe haha nĩ mũracoka mũkanjoka na thutha. Tondũ nĩ kĩĩ gũgũthiĩ kanitha? Kanitha nakuo gũgũthiĩ atĩrĩrĩ. Niĩ hakwa nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndakĩrehetwo naguo niĩ ndona gũteithia mũndũ ti ũru gwakwa ngĩũka ngũnyitĩrĩre ũhote kwĩrũgamĩrĩra ti ũru tondũ ndanateithio. Nĩguo. Nĩ ndoire mwanake ũmwe warĩ wa mũhunjia. Kũmuoya? Nĩ baba waugire atĩrĩrĩ mũhunjia twĩrire atĩrĩrĩ mwanake wakwa tondũ ndarĩ wĩra ko tangĩka ũũ ũthiĩ ũkamwethere wĩra nakũu. Mararia na mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa nake akĩngora akĩnjĩra ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Muoe tũmũteithie. Tondũ mũtiraikara ĩrĩa ĩmwe. Tũraikara kũmwe egũka tũikare nake. Na nĩ kũ mũrathiĩ kũmwethera wĩra nakũu? O maikaraga Njoro ithuĩ tũikaraga Naikuru. Tũgũka nake Naikuru. Okay. Tũgũka nake Naikuru tũmũhe gwa gũikara. Tũmũheage rĩu aikara tũikarage nake wĩra woneka akaruta. Okay. Acoke mwenyewe erũgamĩrĩre. Naho nĩ mũtumia ndandĩkĩirwo tondũ kana gakwa ndaheo gaka gatatũ kairĩtu nĩ ndaheirwo kairĩtu nĩ ndagire na thĩna wa mahĩndĩ ũndũ itangĩahotire kũruta wĩra. Mũtumia ũrĩa ndoka kwandĩkĩrwo nĩ mũndũ tũwaine. Okay. Kĩambĩrĩria biũ ndĩ mũirĩtu mũnini rĩu haha baba arahũrĩra nĩ harĩ mwanake tuowaine nake no tũtiarĩ ũndũ no gwatuĩkaga twĩ ndũgũ. Okay. Rĩu mũtumia ũrĩa okire nĩ arugũririe rũgano rũrĩkũ na ũyũ waka kwandĩkwo ahiũhĩrie. Rĩu nĩ oka kũnjũria ng'ania gwathire atĩa rũgano rũrĩkũ rwa thutha. We mwanake ha mwanake ũyũ rĩu ũyũ tũteithĩtie wa mũhunjia haha akĩigua rũgano ruo no Ngai mwega mũthuri wakwa nake nĩ oĩ rũgano rũu ndiamenyaga nĩ atĩa twarangiri ngĩmũhe rũgano rũu. Nĩ ndamũhete rũgano rũu no nĩ mwanake warĩ mbia. Rĩrĩa mũthuri wakwa aiguire rũgano rũu akĩngora kwanja kwarĩ rũcinĩ niĩ nĩ kiriniki ndĩrenda gũthiĩ nao nĩ wĩra marathiĩ. Okire ndamũrĩte rũhĩma rwega ndirĩ ndatamũrwo ta rũu. Rĩu nĩ ndaigĩrĩirwo ngĩigua yes hau he ũndũ hoka. Ngĩũrio biũ ndũire nderaga mwana wene ti mwana wene ũrĩkũ ũyũ ndakĩigua mwathiĩ kuona na mwanake ũrĩa mwarĩ nake ndũgũ. Ngĩmũria weka he handũ thũkaga niĩ hatirĩ ũndũ ta ũcio. Akĩnjĩra sa ũyũ nĩ enderwo na nona hatikĩrĩ thĩna ĩko ũĩ eta mwanake. Okay atuhe rũgano rũrũ. Rĩu no kinyirie mũcene nĩ mwanake wa mũhunjia. Eta mwanake okia kũhe rũgano rũu. Akĩnjĩra niĩ ndingĩcira. Tukĩhĩtania nake niĩ ndahiũkĩrirwo tondũ nĩ mandarĩ innocent. Ndoire magũrũ okwa mũhunjia. Ndathiĩ kwa mũhunjia my dad hĩndĩ ĩyo nake nĩ tuoka twamenyana by the way nĩ ngũriga. My real dad. After rĩu mami acoka kwao nĩ twamenyanire nake. Okay. Na twamenyana nĩ okire nake njerera ndĩ mũcire wa kana karĩkũ no ndaingĩrire. Anjĩra takĩrehe mwana nyone ngiuma na mwana barani akĩmũgeithia na mwanake akĩmuona. Okay. Mwanake rĩu mũthuri ũyũ wa mũhunjia. Niĩ na tũgĩthiĩ no ũhoro ũcio ũgĩthira na ndiorio hĩndĩ ĩyo. Rĩu haha rĩu ndahũrĩrwo rũhĩ ngĩũra ngĩthiĩ kwa mũhunjia. Ngĩthiĩ
mwanake nake agitwo marĩerĩ muthuri wakwa na mwanake wa mũhunjia ngira mũhunjia ateka ũũ tera muthuri wakwa kwĩra gĩtũmi kĩa hũre mwanake ndahithire eranire gĩtũmi wega akĩmwĩra eke mwanake waku aranjĩrire atĩrĩrĩ mutumia wakwa nĩ macokanĩtwo na mwanake marĩ nake ndũgũ tene. Okay. Ake mwanake arĩ na mũcene atĩa nake. Na ningĩ hiũkĩrwo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ to mwanake rĩu hau nĩ handũ hakinyaga ũkahiũkĩrwo. Niĩ hakwa mwanake ũyũ nĩ ahete rũgano muthuri wakwa nĩ ombanaga na kũu mũthenya no mwe ndirĩ ndakũria ndegete gũkũria niĩ nĩ ahete rũgano rĩu ngwĩhoka rĩrĩa ndagire kuma na ndeto nĩ ho athire kwĩrĩra muthuri wakwa ũguo nĩ kĩmũndũ kĩarĩ ona ũrimũ wako nĩ twagĩcirire cira ũkĩaga magũrũ to mwanake wa mũhunjia augire atĩrĩ niĩ ndirakwĩrĩte ũguo thimũ ĩrĩa ũranjĩrĩte nĩ arahũrĩte kũndũ nginya ndatunyĩtwo thimũ na to nĩ ndarĩ namba ya mwanake ũcio nĩ amĩũĩ athiĩ kũhũra agĩkorwo na namba ndĩhũthĩkaga kumbe mwanake acenjirie namba tene ndĩaingĩrire cira ũkĩaga magũrũ rĩu waga magũrũ nĩ twagĩcokire kwarĩ thigũkũ ya 25 tũgĩthiĩ kũrĩa thigũkũ rũgano nĩ rwathira na mwanake akĩrwo ahoe mũhera no mũhunjia augire mwanake wake nĩ mwana na nĩ mũndũ mũgima tondũ thutha wa mweri ũmwe nĩ acokire akĩhikania arĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ amenyaga ũrĩa areka na mwanake ngwĩhoka nia yake yarĩ athũkĩrie gwakwa tona ndarĩ okairĩtu kanini kamwĩrĩ tũkorwo nake mũkorwo nake na mwanake ũyũ wa mũhunjia nia ya mwanake ũyũ to nĩ ngũririkana he hĩndĩ mwanjũrĩtie atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ tani ũguo ndũngĩenda kuma na hau nja na niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na shughuli icio ũngĩamwĩrire ndingĩthiĩ na ihĩ ona ndiamũcoke mbeithi ndio ndarĩ innocent afu ndiarĩ maũndũ maingĩ yani goka gũthũkĩria life ucoke nĩ mwana mũnini ti atĩ nĩ mũndũ mũkũrũ aca afu mũhunjia ũcio auge mwanake nĩ mwana atĩ no mwana shuari ũguo no kohi harĩ na mũbango niĩ ona ta harĩ mũbango to no igwa thutha-inĩ mũhunjia nĩ egũcokere mwana mũthuri wakwa no ũte mũtumia ũyũ na wone mũtumia ũngĩ mũhunjia ũyũ nĩwe ũramwĩra ũguo ala na nĩ mũhunjia waku Ngai no nduba nĩ hakinyire handũ ningĩ ahũrire mũhunjia thimũ ndekũnjoera ngĩkĩmwĩra nĩ sawa hatikĩrĩ na thĩna akoguo nĩguo anjĩrire mũrĩu akoguo nĩguo mũrĩu atuhũkaga maũndũ mothe no mũthenya ũngĩ no agũkane no mũrekondire to nginya nĩguo tũke gũtigana nake to nĩ twagĩcokire tũgĩkinya handũ tũgĩtigana ndambindire ndĩmũrekondi akĩnuma nake ario mĩaria mĩũru tondũ tũngĩathire rĩngĩ nĩ twahĩtania nake thiĩ mũciĩ kuga nĩ tũhĩtanirie mwanake okaga akĩrĩraga akoiganie nĩ maheni na ndirĩ ũndũ ta ũcio njĩkĩte ndambindire njoe rekondi ndũkanathake na mũndũ ũrarĩra ngĩthiĩ ngĩtwarĩra aciari akwa na cũcũ afu menye rĩu nĩ endetwo mũno nĩ mami menye ndarĩ kahĩ tũrĩirĩtu atatũ mami ndarĩ kahĩ rĩu rĩrĩa mami amuonire na niĩ wa mbere ndatwara nĩ amwamũkire na njĩra ĩmwe ya wendo mũno na nginya guka mwenyewe akĩmwenda mũno na agĩkorwo nĩwe ũraiguĩka koguo niĩ ona ndaria ndigwĩkaga rĩrĩa recording ndamanaire yathikĩrĩrio hau rĩu nĩho mami akĩmenyeire mwanake nũ tondũ rĩrĩa cũcũ athikĩrĩirie mĩario ĩyo ciugo iria tamũkire kĩhiko kĩu ndikanakĩigue rĩngĩ to nĩ kĩmĩario yarĩ mĩrũrũ yahanaga atĩa nĩ mũndũ waragia ndamũrekondire wega nake hĩndĩ ĩyo atĩte wega piũ nĩ ũraimagine mũtiganĩte na mũndũ mũthuri wakwa ũndũ bane nĩ agũkatiagĩra mũirĩtu twĩ nake hau atĩ tuthianĩtie ũguo bara ona mũirĩtu mũthaka ndaratigwo na henwa arathiĩ na akamũingĩria box na tamaka nĩ he handũ wonaga maũndũ ta thaa ici nĩ ũtangĩgĩcogotha mũirĩtu mũthuri wakwa cogothe twĩ nake hau nĩ ũkuona hena na hĩndĩ ĩyo tamaka ndionaga ũndũ
okite kungira na atigite muhiki ungi nyumba we no ka kungira ero tuinuke nake muthenya ucio akirega akinjira hireke ngagutumira fea uke rucio nie ndacokire kumenya kurari na muhiki tono broti kuria turagiikaraga na no kana gokire kulikuwa na mama mwingine na alikuwa na katoto we duka haria ndathiaga muhiki arite thire wega fiu na kuma hau to muthuru wakwa namenyire ndamenya anjiri guthie wira wa Nairobi riu haru nugo tutuke tutigane fiu nake athie wira Nairobi agicoka gukai okire utuko muthenya uyu ngirucini ni twarie nie nake na mutumia wa brother yake mari na gathina kao na he undu twendaga kwari ure tungiteithania mwanake atutigire agicoka kwa muhiki wake wa mbere muhiki uria wale wa ngoma kwa mutumia uria wake ni kuacoka mutumia uyu roga wari na maundu kana to ni mahikanitie ni mahikanitie okay acoka kuhui ni thamiri yakwa ngeigua ca mundu uyu he handu ari tonda muhurire thimu ndimwire ni maige ikarire muno ndaroya ni acokire agiuka kwa mutino ndathi kioro nake ni ahurirwo thimu ni kuma roima ndamunyitukirie makiaria nake akimwira ona ni nguka okay magikiaragia maragia muthuri wakwa akiinukia mutumia wa brother yake kumbe acokire kuria kwa mutumia uria wake wa mbere agithie agicoka gwakwa acokaga thaa 8 cio tuko okay hau niho ndamenyeire undu wothe koguo ni undu urari hoi ndanjitire na ritwa riakwa muthuri waku agwitire na ritwa anjitire na riuria agwitire niki riu hindi aragwite murango-ini kana eko ni ingira nyumba no riu undu uria wahanikire haha onire nie tinie ni uria ni mutumia wake wa mbere riu hindi yo ri aragwita murugamite uguo muikarite uguo okirie kinjuria niki ureka gwakwa kai ngimuri uramaanisha atia na ni muriu ndakwire nie ni twatigana nawe na nie ni ndahikirie mutumia ungi na ngithi na mbere we ni ugutukanirwo werwo atia ngimuri uramaanisha atia akijia ndiramaanisha atiriri we niki ureka guku to guku ni gwakwa we wiki ureka guku na we gwaku ni kuna akiru riu ara ngwihoka muiretu uyu oire sura yakwa no he undu hacenjanagio ugetua nie nawe ukandua nie riu niguo bara eno icike etuire nie koguo mwana kioyo ndigitege saitani karita muiretu uyu okire gwaku akihitha muiretu waku muthuri waku maitho akimuonia we ni muiretu ye ni nie na nie nie okay riu ngirigo mundu aranjira ngati ai ngimuri uramaanisha atia akinjira kungihotekeka atia nie ngutigite mutumia wakwa guku na ciana we woka guku atia we wiu riu we ona ni utukanirwo riu nani ni ndukanirwo mundu aranjira karigwo ni kiarauga he we ni twagianire tondu undu uria nginya bani hau ni kiharo yake ri ni yaumire riwire yari ya mwisho tondu riu ni ararega neni na ri ndiramwira neni okay riu haha menya riu gutiri uraigua uri ungi no mundu arona na njira ciake tondu arona nie tinie arona ni uria by mistake mwana wakwa akomete hau giti-ini tumwetereire gagiukira agura kaguthirwo ni muthuri korio ki plus hindi wanjirite atiriri njikirira irio ngimwikirira abori ndari aranjitikia nie na ngiruma arona tari muiritu ndigucienda akigira metheni riu ni undu wa inegene riu mwana uria agiukira okira ndirakura atarikirio ruhi rwanjokirie memory ruhi ruria ndanaguthwo riu ngirigwo riu mwana ura ni mwana kinya utari nyitirwo ni kana kanini wa muria ki hau niho twambanirie haro ukimurumia ni twanurane no riu menye muguthwo kaidekera hatire tondu nake ngwihoka ni riuga gatire nyama koguo nake ngutha no hindi ndanurirwo wega okay muthenya ucio ndanurirwo haro njega piu
no umenye ngũhoka thĩinĩ wake arona tini arahũra ũrĩa ai niĩ twanũranire haro nginya cuba yarĩ kũu endaga kũngũtha nayo yathire ĩkĩgũtha thĩ no kĩrĩa kĩamakirie ona rũcinĩ agĩũkĩra tiga mwana wa mũrĩire hatirĩ ũndũ araririkana nginya cuba aranjũria ici cuba nĩkĩ igwĩkaga gũkũ ngĩmũria atĩ kĩ cuba ici ciothe nĩkĩ ireka rĩu hau nĩho ndonire rĩu niĩ haha na gĩkuũ anga nĩtũkuonana rĩu ndonire rĩu haha reke nyume rĩu menyeka ndĩna recording nĩyo ndathire rĩu ngĩnengera aciari kũrĩa makĩmĩthikĩrĩria rĩu cũcũ akĩnjĩra eka wega haha hatirĩ kĩhiko mwĩnakĩo wereke mũndũ athiĩ na njĩra cia wethiĩ ũgethere twana twaku no ũteithie mũciari waku kũrera ciana irĩkũ ciana ici hau nĩho tuoka gũcokanĩrwo na mami na mũhiki ũrĩ nginya ndĩ mũritũ nĩ anjĩraga ciara nĩ mũratiga tondũ he hĩndĩ twahĩtanĩte nĩ mwatigana na mũrũme guo ũkatũikara nawe ngorerithie mwana nĩ njũĩ wĩna ihu mũirĩtu ũrĩa rĩu wa mũtumia warĩ wa mbere wa mũthuri ũyũ ũyũ warĩ na maũndũ nĩ ekũmenya nginya tũtiganĩte toko nĩ mũthuri wake mwĩraga niĩ ndiũĩ no nĩ ndamenyete nĩ maranagĩria no nĩ anjĩrĩte ũka tũrerage mwa tondũ nĩ marĩ magerio maingĩ to nginya rĩmwe mwana wakwa nĩ arwarĩte mũrimũ ũtaroneka kairĩtu o ũrĩa kahĩ kanyugutagwo nako kairĩtu nĩ kanyugutirwo ndakomire thibitarĩ no mwana ndonekaga thĩna mwana nĩ kũhiũha nĩguo arabu aonga kĩndũ agatahĩka na kũharwo ngirini no ũndũ ũrĩa bani ndagĩtarĩ athima mwana ndarĩ mũrimũ na nĩ mwana mũtungu na ndarahwa rĩu nginya ndagĩtarĩ rĩu akinyire handũ akĩnjĩra eka ũũ coka ina kĩmũciĩ to mwana ũyũ nĩ twamũrora marimũndũ mothe na ndarĩ handũ na heo ndawa nĩguo arathũkĩrwo coka inamo na mũciĩ twakĩmbirire ithuĩ tũkĩhoe Ngai kwa mũnyaka mwana agĩona rĩu ngĩona atĩrĩrĩ handũ ũre haha nĩ kũriski mũtũrĩre wa ciana to nona ciana nginya nĩ iringĩrĩrio maũndũ maya na niĩ ngĩũka nona ndanjĩrĩte reke niĩ tũtigane gĩa thayũ niĩ reke Ngai akandeithia na njĩra ciakwa Ngai arathime wĩra wa moko makwa nyumagare nĩguo na kumania na hau tũgĩtigana atĩa mĩaka 8 mĩthiru 8 years no Ngai nĩ mwega twatiganire na rũthũro rũnene but kwa ihinda rĩrĩ nĩ wandikona ũru nake na nĩ ahikanirie na ngĩkĩmwĩra na nginya makĩmenya nginya ciana mũtumia nĩ atwarirwo ciana no ngĩmwĩra nĩ ngũkũhoera mawega nĩguo no niĩ nĩ ndakĩgĩire guoya to no akĩona nĩ ndakĩreretwo nĩ step dad rĩu nĩ ndetigagĩra ingĩthiĩ ningĩ marĩa ndagĩire mwana wakwa agerere rĩu rĩciria rĩakwa rĩokire atĩrĩrĩ ndute wĩra thomithie sister ciakwa naya tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩguo wa na nĩ ũkũnjĩrĩte he kaũndũ ũngĩenda gũkĩra mwĩroreri by the way no nyende nĩ kwĩra mwĩroreri ũndũ ũmwe nĩ ndarĩ na rũthũro nĩguo no ndũgakue rũthũro kũrĩ o mũndũ o wothe ngĩheana rũgano rũrũ ndĩraheana already marĩa marĩkĩtie kũhũtũka na magathira mũtũrĩre-inĩ ngĩenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ harĩa ikagio tiho egũaga no ngĩkona namba nene ũngĩkahika kana ũhikie mũndũ wĩna mwana tiga gũthũra mwana ũcio by the way na nĩ sorry nĩ kuga ũũ step dad wakwa harĩa arĩ thaa ici mũtũrĩre wake ti mũthaka niĩ ndathire kũmuona mũthenya ũmwe thiĩte ũguo Njoro niĩ nĩ kũmaka ndamakire nĩkĩ nuna ciugo iria twerĩtwo ta maka ciugo icio ciarĩ ciama ndamũkũrire handũ hana chokora na nĩ ciugo irĩkũ mwerĩtwo no ririkane he mũhunjia wokire akĩmwĩra ũngĩgate mwana ũyũ ũguo kaumagara kĩrathimo gĩaku no ũguo gĩkaumagara thaa ici atũmaga iratũ kĩrĩa arĩona gĩa kũrĩa nĩ agaga gwa gũikara rĩmwe nĩ akaga kararanja nĩkĩo igua ndoiga atĩrĩrĩ no nyende agĩcoke nĩguo ingĩgĩa ũhoti no ti tũikaranie no karurumũke nĩguo nĩoke na niĩ ndĩmweherere no nyende ndĩmũcenjerie mũtũrĩre tondũ nĩ ũcio tiguo warĩ agenda yakwa nĩguo no na ndio ciugo ta icio no cihinge tondũ nĩ ũraimagine ciana citũ igĩcoka kũmũkora ũguo barabara ona ũkorwo nĩ makĩmwe by the way na sister ciakwa itingĩthi gũikara nake hau
adu aciana ciake iti makimuwe haro makiona goriekaga kuguo riri ureka undu muru we ni we urethukiria to ni we bethukirie no nie ni ndimurekeire tondu ingitura na uru cio thiini wakwa ni ni ukuhinyiriria no tie enema to ni ni ndikona ruo no tie riu hagakinya handu ngakiuga atiriri eka wega na withire na njira ciaku rekanira no thie na mbere na muturire waku no ti utinde unyiteire maundu mariku no ngigeka uru ndukanerihirie na uru ni amurire ugeka uru ucio ni we ugacokerera tondu ko ni ari no menyo angianyitire wega by the no my brother ciake ciothe gutire mundu utatoforete muturira nio mari thutha ari anyararite thaici mena indo ciao ni we bebiko no ni ko ni kurio no nyende oke maikare ha maikare ha mamu anyiru akoragwo ko mami muci eke enjoy no mwi sawa ni muiguanite riu mam riu no ngiende muhitanie hutia uko bomwe hede utumia goka karuma mai mam kaundu kau ngane karurumuka ndamwanurire kiru no ti kwenda endaga uguo ukite ko amunyitete haha na ni nyuo mukite kuya gwitu ucio ndakienda kurikuta akiri baime no rugicokia memory ndakimwire ni sorry tiguo uma we ni hari handu hatindirukaga tondu riro munyitete uguo ni ona my sister ni muthuri ucio anyitaga haha kuguo rire wanyita haha memory thia haha riu ngona riu uyu iria nguigirirwo ni riu ndonire mami ndarwaga mami ndari ahura kuma guciarwo gwakwa maheni ni moru ndari ahura ni atumia aria horeri ni mundu wendete thayo muno na riu ningiraga Ngai he thayo toriku tocio tondu mami ni mwendi thayo ona itura ndugakora handu ena harani aca niguo na ngira Ngai ona ni he thayo riku ucio no riu muturire wakwa ti muru niguo na gukorwo ringi mawira nimo makiagaga no ari hena ari methutha waku to muthuri ndagiteithagia ciana ciana riu ni nie na ngera Ngai ni thengio oni ndanyararitwo ni nie nyitiriire mami niguo to my mom ni ndimuteithagia to ni nake hatire mundu ungi wi gatagati gaitu niguo riu na kire kinyarara go thutha-ini gituikaga gutuika kindu gia bata riu ko ni ndanyitirirwo haria kiambiriria muturire ndungiri githemba kiriko githemba giki no riu ni mau mothe ni ndimaigite kando no ngera Ngai njenjeria muturire thie na mbere uguo tu riu no ahikire ndire ndahika ngoretwo ngiandikwo no ndire ndirakigia wira uria ingikiuga atiriri wira uyu niguo wakwa niguo urandugamirira ni kuhaco haha na haria ringi ni wikoraga ringi gutiri mawira bethe ndire wira itai ndaruta no wa kirabu no ma nyumba na matuka mau kiria haria ndigwira tu bata tu ni ciringi iria ndathiginira no na nyumba ni ndutite makiria to maheni ni moru kukiuga ndurutite ucio ni undeithite na mundu akananyarare wira ucio tondu ni thigino yaku na waruta na kwenda kwa ngoro yaku niguo wow thank you ni rugano rwa kumiriria andu na ona ni no gu support hau uguo ugatiriri mwana okagia kirathimo mwana ni kirathimo na no ko we niwe wari kirathimo he your step dad no akiaga kuona uguo agikunyarara na you know mwana akoragwo very innocent uguo ri muhe muthuri utwiraga atiriri ona mwana ti urio cia gutuika muciari ti guciara ni kurera nona na riu ona to ko baba wanyu ko ni akurerire ri ukorwo we na father figure ukorwo he kirathimo kugaya kuma kuri we na kehe kindu ya kuma kuri we na wa succeed muthuri ucio ndungimurekereria kwaria ma ngimureke agikona thaici memory yo no ndiraigua niwe ithe wa sister ciakwa very true ndingimurekia uguo athuri aria hihi makihikagia atumia mena ciana ri mwana ucio wa hikia mutumia ucio nake ri we ona ndoi we ati we nduri ithe we ni we ugoka kumwira ni ona tiga ni yokire kunjira ndiari na ugi na mwana ucio ndakwira atiriri wahota kumuthura no na ketwiria ciana nyingi iria cikagwo nacio ciana icio ciko cie successful cia kurai akiri cio cituikaga andu bata muno miturire-ini mwana ucio angimenya ni akoragwo mundu wa bata muno wahota gute muthamaki
wahota gute mwana ugakuruta hatikaini kana gukwamure na njira nene muno no na ngikorwo no wahikia mutumia ena mwana munene ri ni wega kwamukira ciana icio na wendo ona cikimenyaga ati we ti we itheri reke mwana ucio feel wendo waku tondu mwana ucio kwaria ma ndui rucio agatuika ki another thing ona yo menye no kugia ciana ni ukugia ciana cia iritu na no cikagia ciana na ndui uria gugathie baadaye wahota gukora mwana waku nake ri uria weka mwana wake wene ri nake no guo gekate Nĩguo. Ni tondu he muhindi no ni twira uhoro wigie karma. Na another thing riu nawe undu ringi kwira ni atiriri. Adiuka ni uri wakiro geciria uguo. Ukarora maundu maria mamwanyu agerire no muwe ugereire. Ni uri wa ikinya uri. Na nikio gitumi kiajerie miario yo. Ni amu ni undu wicokerete. Riu ni ikinya ririku woire. Riu we. Wa mbere tha ici. Hatiri ikinya ndoire. No kuhoya ndahoire ngira Ngai nyamurania na rurira ruru to giki ni ta kiundu kirecokera to ni ndarora rugano rwa mami na rwako rugano ru ni ruru taru ngirora atiriri go step by step to the mamu wanyu ri ni ateyo ni muthuri wa mbere na hika nawe niwa tuke hari we no wagia mwana ni wakairi tukana wakahe kahe wahika nako ithiguo kihiko kiu ni giathirire ni giathirire kia mamu wanyu ni ithe ndagiteirwo nawe athi kwa kia keri kwa muthuri uyu amena akumena muthuri uyu akorwo ena mutumia kando we nawe ni ithe ndwakihika muthuri waku ni ena mpango kwari nake na thesi mathina maria mari kuria no maya uguo ri iyo ni pattern na riu ungiaga kurora no ungiaga kumenya ku break undu ucio towe ukuma thutha nginya mwana waku agakora akigerera maundu mariku uguo ri nikio twiragwa atiriri ni wega we ni ona ni njugaga atiriri we wi muiganu kuhota ku break those patterns kuhota icon miario yaritio kuhota kunanga miario kuhota kuhinga murango ucio wahinguritwo na we ni weru kuhota kuhinga murango ucio ni undu wa mwana waku mamu wanyu ni acokire kuhika ringi mami ndari acoka kuhika ringi na no na mamu wanyu ari ucingo na no na ndire horo ndona rugano ruratwara no mami ni wa ciana ithatu ona ukona iretu atheri na ni ndi wa ciana ithatu tuhetwere kairetu kamwe na riu ngia kwa ikinyari ni ndurona nayo gukoro ni ikinya riria ndoire ni kwira nderire Ngai reke rugano ruru ruthirire ha rurira ruru jehererie iyo ri iyo koragwo wi battle. It is a spiritual battle. Na you have to fight it. Na ti ate ni kaundu ungithio hoe na muthenya umwe wire Ngai thiwo take your time hinga mirango iyo tondu ikuria yahingurirwo rwa bare yo na we separate na roho ucio ni undu waku na ciana ciaku na riria ukahota gwika uguo ri Ngai ona ni agukuhe kihiko kiega nona tondu ona no ukore atiriri ihiko ringi ona ukore ti muthuri waku muru no he mirango yahingurirwo kana he bara urahurwo kuma kwanyu na bara icio nginya cigwathagiriria kuri athuri oru you see na riu utahotete kurwa bara yo na kuhinga mirango yo na gwe separate na roho ucio ri roho ucio gugwathiriria nginya kihiko-ini kingi kiuru nona no riu ungihota kurwa umenye riu nginya destiny yaku ya kihiko mumekuwa connected riu ugutwarwo haria to the right haria hagiriire uguo ni wega umenye uguo na mundu ni agethaga ndungata ya Ngai igakuhoera igakwamurania hau urauga ni hori turi niki ito haria urathi urakora ni magerio meho kore wageria ate tire mwe ugithia ati ndariria hau no nginya ndaririe o briefly by the serious niki gwathi nigeretie maita maya no mutino uria ndari naguo umwari ni mundu ateithitio ni guka no akamurwo agatuika akorwo bishop bishop we ni twamenyanire nake niguo ngimwira atiri na niho baitho na ni mamenyanire na muthuri wakwa
na agĩtuĩka reke njũke kwanyu ndĩmũhoere tunange maũndũ marĩkũ na twamũrani ũyũ na mũhiki ũyũ ũkĩmũgiaga kumbe mũndũ ena njende ngĩarona kairĩtu kanini gathaka tondũ nĩkĩ egwĩka nuona handũ ha gũkũhoera kĩhiko kĩrũgame tondũ acokire kũnjĩra thutha-inĩ ta makahoire kĩhurunjũke Ngai na nĩkĩo ndakinyire handũ rĩu ndiambũrĩmire mũthuri tondũ ndioĩ ũyũ acokire kũnjĩra niĩ ta makane ndĩrakwendete na ndonire mũndũrũme ũcio ũrĩa akũigĩte na mathĩna marĩa mekũu mbara iria ũrahũrana nacio cia maroho ngĩona no ngũrutire kũu na ihoya ndambatire kĩrĩma-inĩ ngĩhinga ngĩra Ngai akũhe kĩagago akũrute kĩhiko-inĩ kĩu na nona ha mũthuri wakwa katwarwa ta makadia ndamwĩrire tarĩ ithe niĩ ndamwĩra nĩ ngũra agatigwo hau agĩtheka no ũguo ndakwĩra nĩ ngũra hwainĩ wĩcoka ndũkũngora na ndatigaga nyũmba ihana ya bachara nĩguo ũkamĩhata yothe ndiakuaga indo nguo yothe ya mwana ndingĩagũtigĩire koguo no ngĩra mũirĩtu gũkũ ndũrĩ wahikani nĩ aragwĩtĩkia niwe wĩbangĩte ũkagũra indo rĩu rĩ ngwĩciria no harĩa ũkĩgwĩrĩire moko-inĩ moru no nĩ kũrĩ ndungata ciĩkuo cia Ngai iria Ngai agĩthurĩte citarĩ rĩrĩ citatongoragio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ na ona ũngĩkĩaga ũmwe rĩ tondũ rĩngĩ no ĩkorwo na trust issues rĩ onawe no ũhote kwĩhorera tondũ na ithe Ngai ndagĩkũheire hinya na ũhoti Ngai nĩatũhete hinya na ũhoti wa gwathaga thĩ na take that time na rĩrĩa Ngai agagĩgũteithia ũcemanie niĩ actually niĩ njugaga ndiendaga kũriba mũndũ ũkĩgĩa atĩ ũkangũtwara he ng'ania tondũ niĩ ng'ania ũcio ndahota gũgũtwara kũrĩ we na ndagũtwara harĩ o mũndũ na akĩambĩrĩria ũndũ ugage atĩrĩ nĩ Simon wa ndwarĩte ho ũguo ona nĩ njĩraga andũ no wega kũhoya Ngai agakuonereria njĩra ĩrĩa ũkũgera tondũ the moment wambia gũtwarwo roho mũtheru roho nĩ akuonagĩrĩria na maroho nĩ magucanagia rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ wa roho wakwa nĩ wacemania kana nĩ mũrĩ mwakorwo in a position rĩngĩ he mũndũ ũcio ũkoraga mũtigucanagia na hatirĩ ũndũ mũrĩ mwekana nake na nĩ mũtindanagia nake tondũ macio nĩ mothamaki merĩ mararũa mothamaki matiũkanagĩrĩra ũguo ona Ngai agĩkũhe ndungata ya marĩ nĩ ũkũigua roho waku na wake nĩ cireka atĩa nĩ ciratwarana so ngũhoya Ngai akũhe ndungata ya ma na tondũ gũkũ kũrĩ ahoi arĩa makĩhoyaga rĩ na he mũtumia ũrahũrire thimũ aranjĩra Simon nĩ thengio mũno nĩ ndĩrokire kũu na ndĩrona ndungata ya ma kũgerera platform ĩyo yaku na ĩrahoera ona ndananjĩra nĩ ũrĩkũ no aranjĩra nĩ arahoirwo no ndũrĩramumaga thutha ũreka atĩa ona nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha no nĩ njĩraga mũndũ ũgakorwo wĩ very keen wĩ very cautious gũkũ nĩ online ũguo wakĩhũrĩrwo nĩ andũ ũkamenya mwacemanio gũkũ kũrĩ andũ a mĩthemba yo baithe hau nĩ ma kũrĩ andũ a mĩthemba yothe nĩ kũrĩ athuri magũkũhũrĩra makwĩre nĩ marakwenda nona makwĩre nĩ magũkũhikia na makwĩre maica mega no thutha-inĩ mau mothe nĩ tũhũ na nĩ okorwo marenda gũkũhũthĩra gũkũ twĩroragĩrwo nĩ ahonoki andũ matarĩ ahonoki nĩ mĩtukano ahoia mĩhiana wote ũguo niĩ ũkĩheana namba yaku haha rĩ nĩ njĩraga mũndũ ũgakĩmenyaga thimũ iria ũrahũrĩrwo nyingĩ rĩu we wĩ mũndũ mũgima nĩ ũkũhota gwĩka atĩa ndũgagĩũke gũkũ wĩna ithwĩciria kũu kwa Simon ndingĩcemania na andũ oru tondũ marũmagĩrĩra Simon ona kanitha no ũkore nĩ wa mũhunjia mwega no arĩa aciriki nĩ ngoma ciĩ kũu no mũhunjia ti mũru ona no ũkore mũhunjia nĩ ngoma na acirika nĩ ega nĩkĩo kwĩragwo thiĩ nyita kiugo kiugo kĩrangenetie kĩraragĩrĩria twarĩ kanitha no rĩu kĩu nĩ kĩahutirie tondũ nĩ niĩ kĩaragĩrĩria ũrĩ wathiĩ kanitha ũkaigua kiugo kĩu nĩwe kĩahunjĩrio kiugo kĩu kĩarĩ atĩrĩrĩ ndirikana nĩ Proverbs cigana ndirikana rarĩ 36 kwanjia 15 ĩgatarĩria igũrũ rĩgiĩ rĩrĩ ũngĩgakorwo na mwĩhoko na ũndũ wĩrĩgĩrĩire ũgekĩka then ũndũ ũcio wage gwĩkĩka ngoro yaku nĩ inamaga no rĩrĩa Ngai agũcerera mũthenya ũmwe tu ngoro ĩyo yũkagĩra na nĩ ta mũtĩ ũkũmĩte wĩ maĩ-inĩ warĩkia kũrindwo ũrĩa ũrirũkaga mahuti mothe mauma momũ nĩ maitĩka ngoro yaku nĩguo ĩcanjamũkaga na kiugo kĩu ndĩroiga Ngai na kaĩ gĩkĩ nĩ niĩ ngagĩa gĩtema tondũ wa rĩrĩ kiugo gĩkĩ kĩaringana na mũtũrĩre wakwa tondũ kĩambĩrĩria gĩakwa ndonete mathĩna no thaa ici mathĩna mau mothe nĩ njehereire ndĩ mũndũ ũrũgamĩte rĩu maũndũ mau mothe nĩ macokete na kĩ na thutha koguo maũndũ mau mothe nĩ mũtĩ ũrarĩ mũmũ rĩu nĩ witĩkĩte mahuti momũ ũgĩtĩte rĩu gũkorwo
uri ungi mweru iniguo oguo runga kira Ngai atiriri he mwihoko thie na mbere na muturire ucio na ndigakue ngoro. Amen. Heana namba yaku ya thimu riu. Namba yakwa ya thimu ni 0795 766 883. Chokera 0795 766 883. marito witagwo atia? Sera Gathoni wa Ngui. Sera Gathoni wa Ngui. Thank you muno Sera. No kigie na ihinda riega na ni wega ni undu wa guka guciaruka na riu guku rwa kumiriria andu. Na inyuĩ eroreri ndĩmu wish all the best, mugie na ihinda riega, mugie na wiki ya kirathimo, na ndĩmwĩre atirĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ na position ura feel like you have power, wĩna hinya gũkĩra arĩa wĩ nao, tondũ ta rĩu baba wanyu nĩ arĩ na power of gũkĩra na gũkĩra baba wanyu agũkĩra mamu wanyu. Ndũgetĩkĩre kũ misuse that position kana hinya ũcio Ngai akũhete, tondu ni agagutunya anengere mundu ungi. Na ni njugaga atiriri ithuĩ turi andu aguku thiri gutire mundu ungi hota kurugama auge riu nie munene wanyu, I'm the conqueror, because at the end of the day muoyo hetwo ni Ngai. Ndio kana ni muthoma maandiko maria magitonga kiria kana murimi uria weirire aramie makumbi, Ngai akimwira kirimu giki muoyo waku ni ndirawenda utuku wa umuthi. So na ninyendaga kuga uguo muno hindi ria wina hinya, hindi ria wina position fulani, hindi ria wina besha, hindi ria wewe muthuri wa nyumba, tiga kwenda ku misuse power yo wina yo, tondu ni Ngai ukuhete position iyo na no akurute aguikurukie kundu kunene muno acio ranyararaga riu utwiki ati no umaturirie maru na maundu ta macio manoneka. So itikiraga kuhuthira position iyo na njira njega na njira ya ugi, na hindi ria ura deal na andu nginya akorwo ni guku online, nginya mugeni toyo wanjerera gwitwo Sara ni ndimuwe by the way nema ona wona akiaria haha ndimuwe uguo ni njendaga kuga riu ni kaba kumera kaba riu we riria wahurirwo thimu ni andu aya ukamenyaga ona ni ndimo ona we riria urahurira Sara thimu ndukauge uramuonire gwa Simon, riu Simon ni amuwe wega we monanira haha na matiganira haha na twatiganira haha riu no gikanjira Simon ndahurire mutumia wetagwo Sara kugwa nguma na riu nie maundu maria nyonetie ni maritu ucio ti murugamo wakwa ni ucio ni murugamo we niwe ukwendwo ukorwo wi mundu wiriri mundu wina meciria mega, meciria sober, ukorwo wina sober mind. Nginya wona hujia guku online, tiga gutengera gwika maundu mamwe ati tono wa riu ndamwihoko ucio wona Simon haha umuwe atia niguo mwihoke. Tamba wiki uthuthuria waku wega no kihoe Ngai akuonererie njira na akuonererie raini, na weka uguo ri tutirikoragwo na maundu maingi turaigua ma online ati nianga ndatunyirwo ni muhunjia ngiri na ndokire agikuruta mbia muhuko ati nianga ndonire mundu gwa Simon agicoka akidunya we mwimenyererei muno na to guku nginya social media guothe, tondu social media ikiri all over. Njuge Ngai wa muoya murathime na mwike wega na mugie na ihinda riega. Thank you so much. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi, na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi, estate tweta Olive Green, na ina gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3 bedroom house, flat roof na ina DSQ, na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed. Uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me gwini nyumba ino ri hana ndakwira ina gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Ino niyo gate, na wakiona ni gate yakitwo wega muno, na tukingire thiini na compound ya nyumba ino nuona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari otainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu, na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro
hahe na kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona na twina sinki hau tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu aka ni kanyumba kanene oikorwo hiwi na muruti wa wira. This is a very big room. How in a DSQ is sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwicire no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana, very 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 nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria no wona tutanamba kuingira thiini wa nyumba. Haha naho twina area ingi twitaga pantry area na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa cai no ukagioka huruka haha uguo kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku ukahurukaga haha. So wacha tuingie ndani na no akiona mirango ni very very strong uguo, security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately. Haha twina kira twitaga living room na nuona ni njega, very spacious, very very spacious, ni nene muno na ni thondekeirwo wega ugekirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ungienda kuiga haha, na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very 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 big, very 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 spacious, you know. Hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen na likona lio ndirakiona ni very spacious, ni nene wega na mai guku ni kwa wingi. Imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi cabinets ya kitchen icio ici ni wekirwo wega na nginya kwina shelves nicio ici no aciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Haha twina dining area itio ino no amiona haha. This is the dining area na onayo ni nene wega. So ni nyumba designitwo wega muno, ukaingira murango-ini ugoka living room, wakirikia kurira television time ya kure yakinya dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Haha twina sink ni wena no akimiona ino ni ya mai ma kioro giki. Haha twina kioro na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino. This is a bedroom na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6 na ina wardrobe shayo haha nicio cinuona. Na hena bedroom ingi haha, na ni weno no nayo no nene teo no nayo no iganire uriri wa 6x6 na wardrobe shayo nicio ici gwiciria no waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, weiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom na hii marashia kioro giki. Uguo uma haha living room immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na murango ndirakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ifangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit. Tondu no wakiona kioro kiayo nikio giki na ni very space, ni kinene few kioro na bafu. Ndona kwina space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, riu no bedroom leo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Do unaona hii space, this is a very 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 big space. Ationa ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga gakoti ka mwana na ona wardrobe cia kuonirona kwanza ici ni na gukira iri, ino ni na gukira iri ingi na ni cigithondeketwo na mbao njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na naona ni wekirirwo matawa mabata muno guku. Kwa bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thie nguone rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop uone uria kuhana. Come with me.
no akiona ndakwira space guku nja ni kwega ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito ino ni thito nene muno ungiga indo ciaku ciothe na riu no ukiambata rooftop haha hena ka gate ni wekirirwo ka gate so kuja ni kuonyesha venye rooftop inaka. This is the rooftop ketobate guku tuonera kuhana na ona tutanathie muno ri ino aramu haha so security iko sawa si umeona. So ino niyo rooftop ya nyumba ino. Rooftop nini na muno guku guo wa kwanika nguo wenda kwanika nguo guku gwi sawa na no akiona haha hena itangi ria mai no amonia mai guku ni kwa wingi piu uguo ni nyumba njega muno nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua nyumba itari yaikaro ni mundu a brand new house na ndakwira ni nyumba ya bedroom ithatu na nyumba ino ina gated community area gwiciria nginya ni urona neighboring ni urona neighbor so wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino na nyumba ino ndigukwenderia goro ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na ngiri 700 that is 6.7 bei ya gute bei iko chini sana very affordable na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni urona ni very affordable so uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40 by 80 uguo ni space nene muno na ndakwira imatangi so uko karibu sana na ukihura namba ito ya thimu 0724 333 313 for more information 0724 333 313 karibu sana thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road i Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba ino uri hana wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata gate ino ni ya go slide igutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide hena gaka ga kuingirira na ndakiingira guku thiinie ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor haha hena parking no haiganire ngari ta 5 haha no haiganire ngari ta 5 no itana kiamba guthie na kumuno reke nyambe nguonie haha hena gathito ke haha gathito ga corona haha ri ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige ungienda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen na hena to shelf ugu haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku nyumba ino ndakwira ni njeru pio ndiri raikaro ni mundu ni urona nginya mafundi matire mareheri indo imwe ciao ugu ni nyumba njeru pio tuoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester uguo waste product yaku ni kuona ni sorted haha hena biodigester tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota ku hold lita 20 itangi ringihota ku hold lita 20 cia mai so hapa maji ni kwa wingi tutanambata kuri iguru ri haha hena kindu twita DSQ na niko gaka ndirenda kuingira ngingira haka DSQ haha hena gugiakiria thitima haha hena kioro na bafu nona nginya kwina shower na nona nyumba ino ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango ugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku murango uyu urona haha riu uyu niguo main door na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi ga corona haha ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha na yego kuiguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint no hingure na kadi na no hingure na shafi nyambe ngumenyithia ati grill iria ciothe cithondekete nyumba ino ni powder coated kiati ni kuhako ciakitwo rangi riu ndirenda twambate guku iguru na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru
stairs ici ni urona ni mbao na ni mbao iria twitaga mahogany ici ni mahogany na urona ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated ndwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhakwo cihakitwo rangi na dirisha ici ni sliding windows na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm na riu tuma haha stairs-ini riu ni twambata stairs riu ndirenda kuingira haha na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru piu na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu ona hanini naho haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining. This is dining. Unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha no wakiona tu ina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na ndoige muno ni marenda design ino ya open kitchen. Na ngũririkanie ati floor ino urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia. So ni indo cia very high quality. Na riu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge itangĩiganĩra guku nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma Teamcell nio mendagia board cia gikiro kia iguru muno nacio accessories icio urona guku onacio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidgey Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Gwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor ĩngĩ haha iguru na twina ĩngĩ na riu twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyesha na hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona gwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekirirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Gitokia thitima ici. Haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ta kiu kingĩ hau thi. Kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha ũguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatwena bedroom ĩngĩ nene muno ndĩrona ni bedroom nene na ndakwira board ici ni cigĩkĩro kĩa igũrũ muno cirona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nĩrakiona ũrĩa nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikenda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisire nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. So unaona hiyo shower venye iko sawa. Wewe uthondekeirwo na icio no hingi ũguo wakirikia gwithamba ukahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ukienda kuiga indo ciaku iria ungienda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ingĩ. Haha naho hena closet. Haha ungienda kuiga indo twaku twa office, twa files, kila kitu tukiria tu checkbook twaku no wige hau ũguo. Wacoka ukahinga haha agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingũra haha ukenogora
ugoka gakiingira haha nä rakiona balcony nini nene muno balcony nini nene pio na now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom nä waririkana tumire kuria thi kuria kwa living room na dining na kitchen tuka haha iguru ha bedrooms riu ndenda tuthi haha iguru nguonie na kuone kigikuo so ukuje huku haha no waririkana kurita ni bedroom ĩngĩ ĩkuo so tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grill cia hinya riu ri twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi mwene aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room no gagikorwo ge kanini uguo riu karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako tuma hau. So tumepanda stairs tumeingia study room sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango hingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na ni cikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop, tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno ni rooftop na kule iguru niona kwina matangi. Kuna matangi rona kule iguru. Itangi rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia mai. Riria ringi naryo rina lita 1,000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega nega kuona gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndona kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati hehe ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku na nyumba eno ri ndirakwenderia goro ndirakwenderia o ciringi milioni 13 13 million peke yake na ngwiciria warora nyumba iyo actually on a value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million tondu ni nyumba thondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonia muciini guoyo title eho tondu ina ready title deed ino tia certificate ni title na guku security ni tight hapa security ni tight. So feel free to call that number na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega ngurehe site visit umione wega tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagikwira bei. Feel free to do that. So thank you.